Excellent Homes and Properties nigyo tutongoretie hari wedia wa broti na haria tukurehire muguda mwena wa Matu Kivandini 50 by 100 na thogora mufashirire wa shiringi 150. Deposit ni shiringi 50. Icio ingĩ ukari hakahora gwa kahora wakahinda ka meri 3 kana kuringana na uria mukuiguithaniria. Oho mena miguda mwena wa KBC Mala na thogora wa shiringi 400. Deposit ni shiringi 150. Icio ingĩ ukari gwa kahinda ka meri 6. Miguda ino ya Excellent Homes and Properties ina ready title deed, mai, thitima na ugitiri ni tosha. Miguda ino ina tiri mwega wa kulima o hamwe na gwaka. Wohoro makiria hura thimu namba 0727898861 kana 0725066976 kana masherero ofisini ciao mwena wa Ruiru Town nyumba ya Sunfred Business Center gorofa ya mbere room namba 110 kuligania na fegi ya KCB. Excellent Homes and Properties, where excellency is assured. Riria ngoro ya inama no kaigwa uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga munatoge kuma na thome ndukamake uka twaranirie ningenaga ni tondu wa kwaraniria nawe tondu kwaraniria njugaga ni kwendana na ndienda kuriganirwo hau tondu riri communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rimwe ria kuhonio na gutangikira ngoro iria nguraru na Grace Mwaura tugatiga nwagia na mwihoko na hinya wa gucemania na rucio nigiathitwa kwirwo muthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia utuku o guku mutambo-ini wa Sky Cable TV. Uyu ni mwago witu.
Ugire ogetia dire Eterere one magioka kuoya roni waku Aguthekereire wagite mwana Eterere one magioka gucugia mwana waku Itũra-inĩ rĩu one iregani Itũra-inĩ rĩu no rĩa Ngai witũ agũkũrathimĩra Itũra-inĩ rĩu one iregani Itũra-inĩ rĩu no rĩa Ngai witũ agũkũrathimĩra Sky Cable TV Kenya nenda kugeithia haria hothe uragitwirorera uri muthenya wa umuthi nitugiukire guku gwa Sky Cable TV Kenya muthenya uria tukurehagira kindu tugwita Cama wa Wendo na nikio twi guku umuthi nigetha tukwaririe twina Bishop Kush na Mrs nigetha twaranirie nawe umuthi ndenda uthie kuria FB-ini ciaku warikia gukinya kou ngwiraga ni ucire andu aingi uria kwahoteka umete moke maigue uhoro uyu wa magegania uhoro uyu utumaga micii ikirugame na nikio tugiukire umuthi ucoke ugiteng'era mwena uria ungi wa YouTube warikia gukinya kou nakuo ngwiraga no ucire andu bado ukire kou na no ukiandike message ona urie kiuria oro giothe ukwenda guturia na pia no subscribe no subscribe na nigetha ukorwo ugituteithĩtie guku gwa Sky Cable TV nindagikugeithia muno na uikare wi mitambo-ini ya Sky Cable TV nigetha ngutware imwe kwa imwe kuri mundu gwitwo Bishop Kush nigetha akuhe horo uria ukoragwo wetereire muthenya wa umuthi Nijui Ngai wa muone ugikurathima na gwike wega umuthi ndanoka ri wiki ni agiukire na Mrs na nijui ni muramwetereire na ni mumurireirie muno na umuthi ni agiukire na Ngai wa muoyo ni wa magegania ni tondu ni agikite maundu mega ndrenda tuhoe nigetha atuingirie rwimbo-ini ruria tuinaga rwa national anthem rwa wendo rau ni rwo tuinaga hindi ria turaingira wendo-ini tukauga ndoa tamu nikio twigukureke ituhoe awa muthingu ni twagucokeria ngatho rucini rwa umuthi ni twauga ni wega na twakwambararia muno ni tondu we ni we Ngai na gutire Ngai ungiringithanio nawe muthamaki twaiga moko-ini maku maria mari hinya we utwikite wa gutugitira muthamaki ugatwika maundu mega na undu wa tha ciaku Ngai ritwa riaku rirogocwo Ngai twaiga Sky Cable moko-ini maku muthamaki mwega aria mendaga kuhurunjania maundu kana kioneki kia mundu nio turakinyangiriria maguru-ini maku mwathani tukamera ithuĩ ni tuguthie na mbere ni tondu niwe ututumite twike o mwathani ritwa riaku rirogocwo muno nwega ni tondu wa kibindi giki gia Cama wa Wendo Ngai we kiambiriria kia micii mwathani tuteithie ni tondu tutingihota utatuteithĩtie Ngai nigetha tuhote kwaraniria na andu a Sky Cable TV Kenya na tumahe uria ututumite twike Ngai twahoya maguta maku makorwo mari iguru riaku ritu na keroho waku ndagathenge thiini wa ngoro citu nigetha atuhe mwerekeo wa uria tukwariria andu aku thiini wa ritwa ria Jesu nitwaiga ni wega ni gukorwo wi hamwe na ithuĩ na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na gwitikia amen ndenda tuingirio national anthem-ini itu ya wendo na nigetha tugithie na mbere na umuthi muri na ciuria nyingi muno muritie ona muthenya uria ungi tutiahotire gukorwo tugicicokia ni tondu kiria twatwarithirio nakio na mbere giathire nginya muico koguo uikare mitambo-ini o ukiuragia kiuria na ni tugugucokeria thank you sana karibu mama amen amen
Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndogo, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa, ni lazima umpende mkeo. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndogo, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Shinda ya mali haifai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Wingi wa mali haufai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Shinda ya mali haifai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Wingi wa mali haufai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndogo, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Shinda ya magonjwa haifai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Shinda ya magonjwa haifai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndogo, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Shinda ya kazi haifai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Shinda ya kazi haifai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndoa tamu. Thank you sana. No wega muno mwirori wa Sky Cable TV Kenya. Ndirenda uthio na mbere na gucira andu aingi kwahoteka uria kwahoteka. Twetire andu aingi uria kwahoteka nigetha moke maigue ndoa tamu. Ni tondu mĩciĩ nĩ thũkĩtio mũno nĩ ngoma, nĩ ndaimono ya kwaga gũtĩana, ndaimono ya kũnyararana, ndaimono ya gũkanĩrĩra, na ũmũthĩ nĩkĩo twĩna atarani a mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha makwĩre ũngĩhota atĩa kũ-maintain hiyo ndoa tamu. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Eni nĩ wenda mũtumia waku mũtungatĩri
tukingire mitambo-ini ino wiroreri wakwa wiroreri wa Sky Cable TV ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Amen. Ndakwira karibu sana, kiu wendire na kiu giaku nikio giaku kiria Ngai aguthuurire. Na nindoka nigetha tutwarithie na ngwiraga tutihithaga twendaga kwaria cararuku tondu maya mahithagwo ni muri matuthukite uru makarehe mathina thiini wa micii giciko nigitwo giciko homa nitwo homa na nigetha maundu uria Ngai arenda athondeke micii itu. Karibuni sana, we love you. Thank you Reverend. Yes, nenda kugeithia we mwiroreri wa Sky Cable TV o haria hothe uri ndireuka Ngai niakuigite na gakumenyerera no nawe ni uramenyerera uria kwahotekeka na nigetha Mwathani thambere na guturathima ni honokete Jesu ni Mwathani thayo na kirigo kia muoyo cio nicio ndithuurire na nicio Ngai ahete koguo ngoro yakwa ina gikeno ndakena ni gukinya gikaro-ini giki na ndiambe tugutwarana nawe wega tondu we wetereire kuigua na nigetha woe ikinya maundu mothe magirire. Thank you sana. Nä ndä raririkana må tungatä ri nä twatigä handå twakoretwo twagweta na nä kä å ria kä orä tio na ndwakorirwe wahaingä ra wega na å må thä nä ho ndä renda twambä rä re naho nä getha tå coke tå gä thiä na mbere. Å må thä kwä na ciå ria nyingä må no na nä njå ä nä tå gå korwo tå gä gå cokeria na nä kä o tå kä rä gå kå harä må ndå waugä te må thuri wakwa ndaharagä rä ria okaga andå gä ire ta nduthi na ndarekaga ndĩkie arĩkagia agakoma akandiga hang'ĩte. Ndeto ĩno nĩyo ĩiyũrĩte mĩciĩ tondu undu wa mbere gatagati ka muthuri na mutumia ni kuri no koroku ukite ukanyita arume niguo no muthi kwanjiriria na arume ni turakoroka ukariania ihenya ono yani ukariania ukahuna mbere no thiini wa ndie no ya muthuri na mutumia ni twagiru ni gutwarana wega se kahora ukinye ikinya na nindakwirire njokere ciugo haria twatirihiire tukiuga kiga kia mundurume kihana riko ria gas no kia mutumia kihana riko ria thitima ngiaria ngiugo ngihura kibiriti riko ria gas ria kanaga ihenya o hau uguo niguo mundurume ahana nake ungiakia riko ria thitima nirikarago hakuhi ndagika 5 6 rigathie rikihiuhaga na thina uria wihuria hiuha biu ungiigirira guoko ni wahia ungiigirira kindu ni kiahia so riko ria aya rikoragwo riu ria thitima na ngiuga mutumia e party ithatu ya mbere ni hahothio-ini niho he kanua he matu he iromo he tumakai he maitho niho he maniuru haha naho hakianda niho he na nyonyo niho he na gata niho he na mugongo naho hau riu kianda ri niho he na kiria na he na kiero na riu hau rugongo rwa kiero ni kiria Kana ni mwana yaru netuthire riu andu aya niguo mombitwo ndauga kiria no nyite wega uhoro wa kiria to ciana cie thukuru na riu tukenagio ni kundu guku gwa Sky Cable to no ucachire Mwathani arogocwo hau no hena kiria riu kuma hau ne ciero mutumia uri ombitwo ni Ngai ni ahetwo indo nyingi cia gukenia muthuriwe na umbirwo muthuri ucio waku wendo ri wa gutotatotio ni everybody hutie hanini ni uru gukisagwo ni mundu ungi utari waku ni uru kuhutio nyonyo ni mundu ungi utari ni mundu uri utari waku ni uru kuhutio ciero ni uri utari waku ndirenda kuga muthuri uyu tondu ni njui ni urathikiriria na manjiririe guka njuge atiriri haririria mukagwo tondu we wakanaga rimwe tigirira mundu ni akana na kana ona ni kuri marumanagia na magego hari ungi urokia ranjira nie ndiagwo nginya guku matu na makaya ndite na ni anumite muno riu to ni akanire no riu andu aingi matigaga atumia ao matakanite yes no agiakia gas no agiakia thitima riko ria thitima no riri waritigania atia na atumia aingi ona ni maregaga thuri ni undu wa kiundu giki ni marakaraga ni kuga mataugaga tondu we wathie hau ihenya na ngiuga wega roho wa njogo wehere micii
jogo yenyeraga egaikarira mwera within 5 seconds ni gekirie wira wayo mwera no menyaga ni eherire ukeriba tu no weriba ne kuona ni watigirwo kiundu kia wana tondu ndunakenio ni kuri arume jogo ici cie mecii ndauga munine ujogo wanyu mutumia obitwo mukenie wega mutumia ni endaga kuhariririo na ndaugire wega ngiuga kuhariririo tiurire-ini andu manjanagia ona riu wi hau anjiriria kuhariria ni twaheirwo mathimu anjiriria kumwita sweet darling nigetha menye no arikwo kiundu mwathani arogocwo muhariririe woka metha-ini tiga gukana bunjo na no urienda mwathie toro eheria roho cio wa bara roho cio wa kureana mukoroko muhariririo na wakinya oh yes umuke na njira njega nigetha anjiririe kuhiuha andu aya mendaga kuhiuhio gatene nigetha ria mwekinya to the climax mwathie toro haha ni arikorwe muhiu mukenie ni mendaga kuhambatwo aya ni mendaga gukizanio atakire mehia nduhutio na tomato tou bora ni wikire mata ndugake guthukia matu ni wega nduhutie tomato tou nduhutio na tukaniuru no ya nduthie iromo-ini ndukizi mundu nduharirie nduonge nyonyos left and right tiemwe mwaki no nginya urute no nginya ugucie muhariririe hutia haria hothe na riu anejeraga ndu kwanja mwe gukinya hau hutia kirio tari hutia kirio tari mundu kirio tari ni ahutie hingo yo haraniriria yonake muthuri no kena ma stress are magone kurugamia kara kioguo riu no ai mutumia haririria muthuri guo to inyo moto muhariririe ona inyo tuhariririe ria mwinyitana gikeno giki ni kirio kawega na please mwithie climax undu umwe andu maharaniirie ni makinyaga to the high climax na hau niho meranaga thank you kaga nindie no kwagira no riu ngetigania mundu wa uguo na riu wa uguo we orekia ihenya riu hau atire ngai tondu tuombirwo tuiganaine yani maundu maitu tuigananie nigetha ria twikena gikeno giki gigakenio uyu na gigakenio uyu na tweka uguo ngai ni eguturathima andu ni mendaga kuhariririo timo matiganagio uguo ucio wagutiga kumutigo uguo onake ni endaga kuonio by the way ngicokeria reverend ona ni kuri arume angi mathia gukenia atumia na nja makamakenia gikeno kinene no kagwake ageka kiundu uguo tondu anyirire haria arire please tiga kunyira icio cia na nja na ititeithagia mundu thondeka ciaku honio ni ciaku tondu wigeirwo na ni kaba icio ciaku tondu icio ingi irari nau iratukoragwo nu iragathagwo nu kaba ciaku icio tigire riu no cio gukora na ciaku ni ciaku tondu wigeirwo riu haha muhunyiriro tigai haririria ciaku tondu ciaku ni ciaku ni ukuona mutingiuga mwathani agocona niguo ni muteithetie haha thank you ngai amurathime reke tuke mwena wa mundu gutuleve nake tuigue hau naho ri ni mutumia kwa sora arauga atigagwo ahangite nake mundu gwituleve angiturira atia undu ingenda kuga ni ati maundu ma mithemba ta yo mostly ni mahapenaga thiini wa marriage iyo na to mutumia uyu ndikuria riu noe woriria aingi kiuria aingi ni ara matiganagio uguo no togo bishop kuga ati mundurume akoragwo hana gas mutumia ta riko ria thitima no thina uria munene no nduria nie ingirora wega na maoni makwa mundu ucio woka gwika uguo ihenya thiete ri niki areciria tondu undu wa mbere ni oe mutumia uyu aumire kwao ayuka gukuru tondu wake tu mutumia ndathia kuikate tondu ndoe kuruta wira ati ndari na mbia in fact no ti andu mena mbeca thiko citatumia no agatiga maundu manene akauma nyumba ya ihiga agathika nyumba ka ndoro kana ka nyeki tondu kwao ena baba wao na brother ciake niguo no na mari arume matingimuingiria mabataro make koguo agoka akahikio ni mundu nigetha ibataro riu rimwe ture tari mundu ungi ungirihingia tiga murume arihingie na riu ni ucio nake ni agwa kigeranio in most cases ri tondu ringi mundu ona ndiri na cases ta maya hari ukoraga muthuri uyu ureka maundu macio akarike na ihenya muno mutumia wake atanakinyanira agakamutigana na mutleke ngwire mutire mundu urakaraga ta mutumia atigitwo uguo niguo
na gutire mutumia ono mwe gutare kwana kinya andu agatigwo guo andu no mahenanirie musikese cietiana tondu wa riri rege muthuri ona no akorwo ni ekuhariririe mutumia tiga ruto utari muhariririe kuri atumia angi makorwo already ni mahaririirio na makambiriria game no mathiete ri muthuri ndiika ni kiongo giake kihuraga uru akaririkana kaundu ona stress ni ciukaga ria wi gikoine kiu akaririkana kiundu ringi no aririkane kaundu ringi mutumia mwikite ana akora tari ngoma in fact ona no ehere nginya nake we mwene atarikitie niguo guthiaga atete haya kana already mathiete ri akaririkana ciru atete riu ageka maundu na rweciritie unuci kwere mwe makaga maundu driving force ya ore igakorwo ni maundu make mena njatika ma methini that is the truth haya ungenake ri ungenia kuri ungereke ni eguka ende gwika maundu macio narua ringi ona mutura nake ndakwendete no tondu wa muciarire ciana ri ndangikuingata niguo koguo nigetha ndakae kuoneka ta gwite wira wake ri we agakorwo arekania oro uguo yo getha kuonia ni ndagikore ukwendaga no ya gutigania atia uguo in fact ro kuri andu angi mekaga atumia wa giko kiu akamutigana ruo rwa nguraro agatiga amuguraria tondu aririkana ciro ararikana ciro no ngiona ndari na ciro no tondu ringi mutumia ni amunyaraire ri akona ndigutire gikuingata we nyina ciana ciakwa na ndiguthuke kihiko ri no ni ndamenya ndiri bangaga ri ugakora amoyania tondu for one mutumia muthuri angithie gwika giko kiu na mutumia wake mutumia kehariririe mutumia atigagirwo wa mbere ni atigirwo thina wa gukorwo meciria make ni maraka tondu ndanariki undu ucio second ni acokaga agatigwo na kou ciega-ini ciake ena thina angi ni maragia nginya irorua tondu mutumia ahaririirio na agatwika ni aharirika wega mutumia he fluid arutaga ya kuonania ni ehaririirie koguo na rire giko kiria kirathie na mbere ri mutumia haumizwi na korwo akiumizwa no atahaririirio mutumia akoragwo dry ndinazagire kuga koguo ri mundu riria ehere ana arekia atiga mutumia na mathina maginya mutumia ni aregia thina rimo no cemanagia na mutumia rathie eketa maguru kario kena gatego ona tabata kiengei na mutumia tukuru ararwarite no ne thina uri atigwo ni muthuri tondu atigwo agianio mundu ni dry na mundu erekeria na thie make so in most cases ni ukoraga kwi muthu warekia na ruo guo tondu ringi ena stress ciake anyita uri stress ringi githire kingi haria aririkana rathire wang'ania arikana na ndarike na na ni arandro ko ni amenya na hingurira thimu ri iyo ni thimu ya mbere kuri gwiko kuri tondu ringi ena stress haya ugereke ni ko tondu nyara ita mutumia uyu areka tu oeke ogetha kumenya uyu ndakana ni kumucukate thira kou mayuri andu ona no waremirwo no andu hotaga wira waku ndo ya rumeni mathuire muno gutire kindu kiuru gutire kindu mundu me nyararite ta kuigua ciake ngiana na kuate ni aremirwo ni wira uyu na nike orona magithi kunywa kukumanga magatheruka ngoro magakua nigetha mahota giko kiriku mundu meni anyaraire muno kuira ati ni aremirwo kada hotaga koguo ri either kon stress either kon munyararite kana either akoro ena ngira kuja okaga emuhunu riu akona tu eke oro uguo eherete koguo ri mutumia ni wega maikare thi maraniri na muthuri wake niguo nigetha mone solution tondu undu wathi uthiete oro uguo thiete ru atigwa ahangite maita meri matatu mana matano kiria ru mutumia uyu acokaga ageka ni kuigwa uguo igwa bishop akiuga ni kuigwa aigwa akorega muthuri tukuga ati ni kurate kana kumumena asa ni kumurega ru akaigwa gatiriri hindi ciothe enda gukahare we ni arigwa ndaramwenda na ndocio no rethe na kihiko-ini tondu nake muthuri akurigwa atiriri urandega niki koguo ni kuga wina mundu and in license mutumia utiete na mundu no kuigwa aigwa ndocio no amuboa na mutumia undu ucio akiumena no aumene na ndakana wende umukwiririe ringi ori auga tu atue matua tu magweta gutugu ikara uguo runie na Jesu ajigane tuikara uguo wego tugata yake tuikara ta brother na sister Jesu ndakumugiura one Jesu kenya gukwe no thayo na gikeno manita riu one atire riu tondu wa amwe tuikara ta brother na sister ri kaende no gatana kinya hau ri mutumia ni aniri na muthuri wake ni amuri atirire muthuri thina niki tondu for one ri muthuri uyu ndanambia gutiga kumuhaririria mahikania ndigocha ni mutugo wa mahikania sasa tarorere agikiririe kuwa atia uguo ni kwanyereka undu karambiriirie riu ni mekete maniri monania atiriri muthuri tondu aharagiriria ri
no anjigaga ndihaririirie ati hari undu urethie ri niki kirathie na mbere na hau no ikumwira atiriri ndina maundu marangia kana ndo ikumwira atiriri ndurite kukanitio mutugo no aremire na mutumia no kugarurira koguo maikare thi maranirie nigetha amenye thina niki tondu o ti thina munini wi thiini wa kihiko niguo tondu gukinya kuigwa ni andika na uguo ri ni kuga ni atikangitwo angite matiribu o maingi ungiona kiaria tondu atumia ni tuyumagia iwe muno ngiona tukiciruta na nja niku ni ta bomu ni wira nyarire no ne kwa kaundu kangi ona mukinyarira gori undu wa mbere mundurume ni ndaugire ni nie ndakuhikirie ngikurehe gwakwa no ngikurehe gwakwa ni kuri maciaro na matunda ndendaga kuona ugiciara wi gwakwa nyumba fruits thiini wakwa ndi kindu ndendaga kuona maciaro mau no ambere ingikorwo ndauma wira-ina ndatinda ringi kibaru ni njagire na kiundu kia mundurume no kimunyitire one wira-ini no kimunyitire one babu na nikio hanjugire ithue twakanaga rimwe no akane matatu-ini no akane acuthiriria tondu ni twarwarire murimu wa mwihuguro akona mutumia uria ni agia na mathutha mega akamurora akeririria ni tureka weakness gaka na ndiho haha Ngai onire ithue tuhana cionje twi cionje agitumbira muteithio uria twaganirwo ni mandiko thiini wa Kĩambĩrĩria 2:18 akiona mundu ni ari kawonje gake na kawonje gaka kamuka ni gakoragwo hena thina one mutumia ombirwo ni undu wa mundu murume uguo korwo mundu murume ndari kuo mutumia ndangiri kuo it is good to look turore biu no ndakuhikirie nigetha nguonage kiria nie njagirwo ni kuona na the other thing maitho ma mundurume ni mahetwo kumenya tungimurora ongerora mutumia waku uthio waku wake ni ukunoti kana ni mwega kana ni attitude ni aukorwe mundu wina mukenu kana murakaru no hau mutimenyaga ni wega ndimucanurire haha to ni hetwo ni Sky Kibu Kenya njarie kuri undu ingi ukanyingire gwakwa ngore mutumia uyu wakwa mugaruruku undu ungi ndari na gikeno ndimurore tu na maitho makwa nyone kundu guku ndoka ni ta ndoka kundu kwina ihoru ni ta ndoka macakaya-ini you see now tondu ndi kindu ngwendaga kuona na ngukite ndirigiriire tondu korwo haria ndatinda wira-ini ni nguiguaga gakirugama na ni karugami mundu merekiretwo karugamaga all the time gesawa gatari na mathina no angikorwo na gathina ri ni one ndagitari nigetha heo advice uguo gaitu ni karugamaga tonda ni ndikire nako ni karugami na tikuga tondu mutungatire ati gatirugamaga ndi nomo ni karugami ndio kana turatwarana wega biu ndio hau ni ngwenda na inyuo mwenjokeria munjire kana muri karugami kanyu mwathani arogocwo na ngũcia mutingiaga tondu angorwo twekirwo karugami ri ona inyuo mwena karugami kanyu ona kugatio kaga muno ri ni muri karugami kanyu ni horo no ageririe uyu riu tuge atiriri muthuri uyu ni oka ringi okena gikeno kia muka no ni akora muka ni agarurukire to no korwo ni arakaririo broti ria tuikaraga no korwo ni arakaririo ni andu ao no korwo ni arakaririo ni ciana ici tuciarite ngakora ni agaruruka tinie nyuma na tinie ndatuma arakare no ndoka ndakora kindu kingi ndaona mundu uikaire tari arituro bush kana gacaitani kanini niko ndakora nyumba ndatinda ndina mayo njoke ndimukenie no ndamukora ahana gacaitani kanini kana kabush kanini ke handu kahinga gakirite kyoguo ri ndathira ni tondu ngukite ndina gikeno na ringi ni nguguranitio na kanyama hau ni ngugurire ciana tuindo guo to fruit no riri kuria ngukaga ri ndakora mundu uyu ndari gikeno-ini ti mukenu na riu ri ndoka ndamuria kari ki anjira gutire kiundu no uria ndamuona maitho makwa kana maitho ma mundume ni mahetwo kumenya mutumia uyu ndari uria akoragwo tondu ngimuhikia ndina matunda ndendaga aciare gwakwa matunda maria ndendaga ni ndendaga aciare matunda kuringana na uria nie nyendete na hau ni kwenda ndeithia atumia ukihikio ni muthuri ucio ni kuri tu maundu endaga gukuona na tuo ona korwo hena ihitia the problem ya nyuinyui ona korwo ndakuhiteirie 2010 ona umuthi utwarakarania ni uri cokeraga
na nikio murona mĩciĩ rĩu ũmũthĩ nĩ ĩgũire tondũ ũndũ wa mbere ona tondũ wĩgiĩ sex tondũ sex nĩ climax kia wendo wa andũ erĩ mendaine. So the problem is kiria ngwendaga kuona nĩ ndaga ngũbocwo rĩu nyume na nja ngacũthĩrĩria atumia angĩ nona nĩ tondũ kiria ngwendaga nĩ kũrĩa atumia maikara marakarĩte throughout. Arakarire 2015 ona ũmũthĩ ũyũ nĩguo aikaraga twarakaranĩtie 2015 ndarĩ agarũrũka. Na rĩu mũthuri ũyũ tondũ nĩ endaga kuona matunda marĩa marauma kwĩ mũtumia wake athiaga gwetha kĩrĩa we erirĩirie na kĩrĩa endete. Tarĩu niĩ for example niĩ hakwa na mũtumia wakwa no auge nĩ nyendete kwĩrwo nĩ ndĩrageria tondũ niĩ ndĩ mũthuri arĩa magũranagia nĩ ngũraga indo ingĩ ngarehe nyũmba oya kona tarĩ gũitanga ndaitanga ndathiĩ niĩ ndona nĩ nyendete ngagũra no rĩu rĩ no nyende ndĩmwĩrĩre haha studio ti gũitanga ndĩ mũitangi my dear ngũrehagĩra nĩgetha wone ndĩ mũndũrũmeka nĩgetha mwakinya nĩ wendo ngoragwo ngĩgucia kĩoguo rĩrĩa ndakũrehera rĩngĩ ma bling bling na iũndũ ingĩ kũu nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndathire ngĩona handũ gĩtĩ kĩega ngĩbocwo ngĩgũra ngĩkĩra pick up na wĩna kĩngĩ nyũmba na ndĩna kĩngĩ nyũmba ndarehe ndakinya ngĩti-inĩ ndoririe atĩrĩrĩ na nĩ ũramenya mwana nĩ araingĩra anga university rĩ rĩu gĩkĩ rĩ kĩa 60,000 rĩ rĩu atinda ũgĩitanga enyitĩte ũguo nĩ ndaiguire ndathire na ndamenyire no nĩ ndamwĩrire ngĩra mũndũ wa pick up geria itu mũingĩrie mũkĩige hau nja ene kĩo nĩ mekwĩyoera hau nĩguo. In fact ndaumire hau ngĩthio babu ngĩthamba ngĩona ndageria mũno nderutanĩria like a man nĩgetha nyonie mũndũ ũyũ rĩ ndĩmũgũrania ngĩgeria kũgini ngoro yake tondũ ona rĩu e mũkũrũ na niĩ ndĩ mũkũrũ no winaga njĩre athuri arĩa mehatumia arĩa athuri amũrĩa mwĩ haha wini ngoro cianyu to rĩrĩa wawinirie mũtumia ũkĩambĩrĩria ona rĩu anjĩria kũmĩwini all the day wokĩra geria kũgucia ngoro ya mũkaguo nĩgetha ũmũcokie harĩa kĩoneki-inĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩake tu ũngĩkorwo wanamuhĩtĩria na kũmũruma kũmũhũra kana gwĩka kaũndũ nĩ wathire na nja akĩmenya nĩ wekire kawama please geria kũgucia ngoro ĩrĩa na maũndũ mega ũmũcokie kĩoneki-inĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩanyu nĩ nyendaga kwaria gatagatĩ ka aya na aya nawe mũtumia menya nawe ti ũgĩtũre tondũ nĩ ndakũrakaria 2018 ona ũmũthĩ tondũ ndagĩrĩire ũthiĩ kwanyu rĩu ũtũraga tu ũnyonaga ndĩ kĩndũ kĩũru ndiaumire nja ya kĩhiko no ndirĩ ũndũ ndekĩte no nĩ ndagire gũgwĩtĩkĩrio thiĩ kwanyu December ũtũire na ũru ũcio ngwĩre hau nĩ ũgũaga na nĩkĩo mũndũ ũmwe ũrĩa arĩ ũkaikara kũrĩ we ona akĩruta wĩra ũcio na atarĩ ũndũ ũngĩ akũrora akona nĩ kĩrakari ndĩ nakĩo agathira o rĩmwe tondũ ithuĩ rĩu thĩna witũ tũthiaga oro rĩmwe twĩna nyamũ ciĩtagwo ndakari nĩcio cioire nyũmba ndakari ici rĩu wĩ haha ona nĩkĩo ũrekanirio kĩũndũ o ũguo nĩguo mam nĩkĩo ũrekanirio kĩũndũ o ũguo tondũ akũrora tũnua tũu ona gĩũkici nĩ ũreregithagia ũkeheria kanua kau tondũ gũkicwo nĩ mũndũ wakũrakaria 2018 tiga wana ũyũ hingũra kanua ro mũmunye wega mũhĩmbĩrie nĩgetha nawe kĩũndũ gĩaku gĩũke no rĩu wakorwo ũrekaga kanua ũguo tondũ ũkwenda gũkicanio nginya ona nyana nĩ ũramĩeheragia ũgũtũra wĩ mũtige na thĩna ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩ ngwatanĩro itũ nĩ ĩcokio ciugo njega no nawe mũthuri wakorwo ũrathire ũraruma nĩ ũrumĩte mũkaguo wiki ĩno kana ũkamwĩka kĩũndũ gĩtarĩ kĩega ũkaria ciugo ikũmũraraka ona mwathiũrĩrĩ egũkwĩra kore ũreka warĩkia ũnjokie nguo egũtiga ũgĩtukũra we agakorwo na nĩ njuĩrĩ ararama kũu ũtukũ kana agĩthondekaga kĩmũnyamũ kĩrĩa mehumbaga ũguo makũbia marĩa ũigua nĩ gĩkũbia-inĩ arĩ please mũndũrũme wakorwo waigua ena maũndũ mangĩ areka uma igũrũ rĩake tiga tondũ gũtukũra wĩ wiki na hatirĩ cama ũrĩigua cama ũyũ nĩ wa andũ erĩ magĩtwarana na nĩkĩo ndauga mũthuri geria kũwin ngoro ya mũtumia waku mĩcokie gĩthũri-inĩ gĩaku geria kũmũthondeka rĩngĩ na mũtumia ũcio waku nĩ mwega mũno problem yanyu nĩ communication nĩcio ciagĩte thĩinĩ wa mĩciĩ na andũ nĩ magire gũtĩana mwĩkanaga matharaũ angĩ maugaga nĩ tũthomithĩtie nĩ twagimaririe rĩu ona niĩ tũngĩtigai nĩkĩo mũrona andũ makiuma nja ya kĩhiko na nĩ ũru mĩrimũ ĩgokaga mathĩna magoka kaũndũ mũngĩrĩkanĩire inyuerĩ cokai bara
nginyo cokia communication yanyu cokia maundu manyu mumathondeke ta mbere na wona mwagucania ngoro ya mutumia gucia na we mutumia gucia ya muthuri mwacokania thayo cokania ithayo wanyu nayo njira yanyu ni kugia ngai wanyu mbere maundu ni meguka wega wa kwagirire tareke tombe tucokerie ndambure andu mari guku mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya no akigua no igua kwagirire muno mundu retwo Vekibu arauga ini sana na ninga kiuga Gebu God bless you sana na ngai agwike wega mundu retwo Eunice Wamboi ni aragita mundu retwo Peter Maina ageta Peter Kiarie ageta Peter Bogua Peter Kerie Peter wa Mae Peter Karuse okai moigwe ohoroyo mundu retwo Shiko Kamitha mitambo-ini sana na ni aragitira mundu retwo Maviva Chuma na ni joni agugioka mundu retwo Kennedy Mwangi arauga mitambo-ini sana ni ndakuona na ni areta mundu gwitwo Tata Monica na ni njui tata ni njui no akuingira mitambo-ini Chize Wawero urauga niko ndani sana na Chize njitira andu maiganona moke maigue wendo Ayae goko gokiagirire biu mundu retwo Eunice Wamboi no gutheka theka ni tondu wa uhoro ucio urauga uhoro wi fire sana mundu retwo Shiko Kamitha agagita mundu retwo Riz Macha na ni Jolis njira ni agiukite mundu retwo Kennedy arauga andu ni makiswo biu ucio ri uka wega ndio na mabe no mereo mabe methambe magego utigathi gucikiza no guona ngima cia iyo tondu andu ni maretigira mai mahehu abai mukinye ni tondu ngeithi icio cia kanua ciendaga andu mari atheru kanua mwathani arogoca mundu retwo Muthongo Moiro wa Hyundai arauga leo nimepewa block on sharing atiatia ni blokora nigetha hote gugicira andu ingi o uria kwahoteka na ngai wa mwonia gukurathima mundu uretwa Shiko Kamitha arauga thome comment ciothe ni ho njukite niho arorokete mundu retwo Jane Deborah ni Bishop Mkubwa Jane Deborah ndwari gwake Jane Deborah na kanitha haha Kariubangi. Oh, thank you, Jen. God bless you. Na tuete kou thank you ngai arogoco. Na niguo mundu wetwo Deborah Bishop. Otuete kou. Atuete kou. Ona nga nikuo turithi nikuo tukwanjia. Umwire uguo kou nikuo turamba guthii. Mutungatiri akiuga ate netugugioka kou nigetha tukiariririe uhoro wa wendo thiini wa mitambo ya Sky Cable TV Kenya mundu retwo Mary Queen arauga mitambo-ini sana ni ndakuona Chize arauga mugeithike thank you Chize mundu retwo Grace Jenga no mutungatiri atauragira muthungu thank you Grace mitambo-ini arauga niko ndani sana atumia ngai iria marathimite riu beba iguru riao andanda njitira andu ingi uria kwahoteka mundu retwo Shiko Kamitha ni kuona na ne joy comment ciaku cia kianda ne arurukite kogaitu kageragia tu Chizo Wawero mitambo-ini sana God bless you sana mundu retwo Kennedy ne ndakuona Mary Size ne ndakuona Eunice Wamboi ne wetanite muno Muthongo Moiro ne wetete mundu retwo John Eliot Jane Gitonga na andu aingi muno aria metitwo ni mundu ogwetwo Muthongo Moiro ukai na nigetha twariririe ndereti ya Shama wa wendo mundu urage Sikorauga at least mmejitokeza leo. Thank you, God bless you sana. Nilikuwa chifisha but nimejipata nikicheka. Ni Muthongo Moiro atura bete kwihitha andu ndakwenda kwiyumiria akora no gutheka aratheka amenya no nginya ingire comment-ini nigetha congratulate mundu retwo Shiko Kamitha arauga maundu maya marehaga thina ni kwaga kwario ma that is very true ni undu wa kwaga kwario ma ni kwao makwaga nikio guthukanite Muthongo Moiro arauga ndiye niki kirangenia maana ati karugame aroria atire ndiramenya niki araigua we akirina kiundu na acoka akauga kaundu arauga ucio muthuri umuthi akiri Maxine umuthi ri no gukorwo no ka Muthongo Moiro no nganyua kanyamu kahiu guo
kangenyuo guo ne kare ha kirugamo kiho riu akaigwo kwenda guikara mukenu tondu by the way reke nyongerere haha tondu hatire ciana karugamo kau ka mundurume ri mundurume mukenu ne gatuma ne kagea na kayo na karugamo kau ka mundurume kangejeria irugama riri ri ni gatuma mugikeno kia mundurume giuke so arume ingiona ni ukumwona mukenu karugamo kau ne kauma ho mwathani arogoco no the problem ni undu karugamo kau haria turatwara urakora kirakari so riu urona kauma kega karugamo gakora kirakari riu gakehera na riu thina wako keheraga within a short time within seconds kagakua negakuaga narua tondu gakora kirakari kirakari te nikirugire ngima hau kaigirwo ngima hau guo na mboga igaikio guo na hakuhi riu are mone kunyita ri cia goa na ndari kiria kimurakaririe marakaririe na atumia broti riu ona karugamo gekurugamite ri kagakua na please ne damura wadada ti menyaga ikarugamo gaka no gakue bio na gakue bio please wona toikira mesie itwe mamen please itwe makingi manama mumenyage ngaine twekirire karugamo na riu please menyerera tondu stress isire ni ndona uri ohana ondo wakwa ingiona uri ahana ni oraga karugami riu thina ni ucio na please ni muratunina inyu atumia de mwiri umuthi tondu riu ri tutiramea murakari na kurakari jigua tu tiga kunyongera stress igi tondu turona na thina turacaria na thina muthuri na mutumia ni aretha na thina no riu ringi utigirwo hau muthuri aumagara guthie gwetha riu no aigwa taru muthungu mweru agekinya gwake riu muiru riu akore ni kirakari kinyumba kirakari gituma kiho kinyumba riu ona karugamo kau arauga ni akenete ni murugamire riu gakue oro amokwire please motorore au adada da mwihoya tutandungata ya ngai motorore tu mwoko ni mukona karugami karugame hei thayo tuhei thayo na ithuĩ nĩtũkweria kũmũhe thayo tondũ inyuĩ nĩtũmũimĩte no korwo na inyuĩ muri ona thĩna ũyũ Bishop ya komereria atumia na njĩra nene mũno reke njarie kwa niaba ya wamama atĩrĩrĩ harĩ kĩũria ngwenda kũũria agikorwo muthuri aumaganire na mwatigana na thayo na gikeno agicoka guka ne marauga ni urakarite ri namba nene yao ona matiendaga gukinyira niki gikurakaritie tondu mabati maigira kuria atiri in fact ona angi maigira nyumba na matigeithagia andu wiguaga ona mundu aingira nyumba we keigoti riri we ona ndanangimba gukura atiri muriega mwatinda riu au no abatie kuonera wi murakaru akuria atiri nyina wa ciana ore megitanaga ngania oko witagwo wa ngui agitore tore yaku oko witanaga maidia mugagitana niki watukia githithio niki warakaro no atumia ingire bare magono kwira thuri okira kimarakaritie tona riria mana merari matia mateithi nanyita reke warumiro na message na reke mundu akumire na message ni reke ni mundu ara kanona ona reke ona timoiki akoreke no mundu amenya no rira wamwirire agocokeirie atia kwi mutumia wiraga muthuri we mathina maria agerera we nayo tindo kihana na guku na atumia gotari mutwe isi ona ndanamenya atiri twambanirie ki atumia cio aburoti turuire ri kana tucokothanie kana twacokaniria ri ni abati kwamba kumenya atiri kwenjera kihoto atanamba kuga ndi mucene taro korere kio kihukira ni mucene waku horo biu isi ugakora atiri ni ma mundu tocio rucio rungi agitonia riria akwihokete tondu kwanire mutumia riria egwaku nyumba we muthuri uyu na tukiaria indi ingi ta ciumia ta ithatu Tuesday ta ithatu hituku tukuate mutumia okire gwaku ni tondu wa security na nikio ukoraga mwana wa kairitu hindi ciothe ndakoragwo ehe nyina akoragwo ehare ithe ni tondu wa kindu gitagwo security na nikio ukoraga kinya atumia aria makoragwo me single mother mutumia ukoragwo ati ni muciari umwe tu eiki gati na muthuri either muthuri ni akuire kana either ni matigane na muthuri kana kona ndahikite no ageire nikio ukoraga mutumia uria single mother no uria utaritwo na agetekira gutarika ni ethagira mwana uyu wake wa muiretu a father figure tikurehe mundu ati kuwe atuike nes no uhiki atuike ni ithe no gikondu ni muhiku mundu ni ethaga nginya mawe wa mwana unigetha mwana ucio akona a father figure tondu mwana ucio na father figure ndari hindi angithira kunja kuhenio ni mwana iria mathomaga nacio tondu father figure no iramwaririe na ikamutara niranyita
koguo ri tukaga gwaku mutumia okaga gwaku ni tondu wa security ni na ni ndakwira ni horirwo no ndo ndenda kumenya horirwo ki uranjira nguhurwo ngie mutwe rucio rungire ona ndigakwire koguo uri koraga inde ciothe ndi mununu ndakarite na ndire muguruki tutigane nawe kiroko tugitheka waine uke ukore ndakarite ni marumagira na makarumirira mena thayo tigomano in fact ona mandiko mangai ni makaranite atumia gukumu ne fiu betha ibu ebe good ni no ibu beteo no koguo ndira kuga atiriri nigetha tutigai komerio ndingi muno urakane maturi arakari na ngeya no horo hindi ngikiuga ithu turi mithemba itatu no riu tutikurira ina hau muno ati riu nigetha tutuage turirakaragira thuri aitu tondu wa uguo aca atumia hau no nani ni ngumukirira na ndimwire tutiga gutuaga ati weakness yo itu ati ni tutakaria thuri tondu mamuthuri ni ndakora mutumia na githithi kiega na githithi githeru no tondu ndikoragwo ndi munakaru hindi ciothe ri ria woka wakora ni githithi giago ti githeru na ti kiega ri njuria atiriri niki na ngutigire wi sawa hau no ngukwira ngwire atiriri ciana ici ciaku waheire ri ni garega gwitwo ngania tutwaranite ona nona agete twaranirie riu uta family nigetha tumenya tugwitaithania atia no koraga thuri angi ikinya matienda komena ni mwana uri kurakaririe nyina ni ate guthiaga riu urari kwa rimwe muka wake ahuritwo ni ciana ndikana na nyita ndekiria ringire mwana ko ona ni mwana utumite ringi muthuri ingira kore ununite turingi murehanire mana mwana iguru ringi ni muiretu ni ona ni agimarire ni agire nyondo muigaranie nake ginya nenereire gugukira tumaundu turi areka riu muthuri ingira nyomba waririkana riu wamwira ukona na ni guguthuka muno riu gokoro ngure akwire na keha utukitie githithi no ti kwenda koguo athuri aitu rumagirira turagie ine kira ni tukumucokeria wega na we mutumia ona worio ri cokie na njira njega na njira thayo twaririe kaundu kau gathire na turathimwo ni Ngai na kihiko githi na mbere kige mureo kabisa gopu ni muratucokeria wega koguo uria ukuritie kiuria kiu ati okaga arugiirwo mam kuhe uhoro hakuhi ndagika 50 kiuria kimwe koguo no ukorirwo wina gathina ga kunyita mundu wetu Kamitha arauga nacio nguo maikaraga nacio nyumba niki injiri meanjiririe muthuri ahingũrĩrwo murango atige gukora kihingo moderate Kennedy Mwangi arauga endani sana and blessing wa miharati arauga watching God bless you sana na arauga endani kabisa Kennedy urauga hau nima uhoro ucio wothe mwaria ri Kennedy auga uhoro ucio ni wa moderate Bishop Gitonga na niwe uracoka after this koguo uige mbaru ciaku cie sawa tondu no uritheka na umuthi aroka na mugeni aroka na Mrs. ona ni muthenya umwe no ndeyumiria na wa mai yes wow atia wow yora gito mumenye nigetha andu matigae gukiona no kambo ndirarika na wakwa weko no korwo ari mutambo-ini ni auge kaundu ona hau ni nguthoma hake ni nguthoma wakorwo ni mutambo-ini mai aria nigetha andu magikumenye ndiaga gukorwo ndirakihost andu na we ndukahost na nona ya thaa 7 na we ndukahost wow ni muhunjia uroka kuhunjia nigetha mauge maumite kuraihu na bibi nona i na riu nie no ndi muhostaga na wakwa aria mitambo aria riu ne aria ndugathome ni nie guthoma kana reverend Moderator Bishop Gitonga ndani sana arauga Rose ngeithiria ndungata icio cia Ngai na ni wakigeithio Moderator Eunice Wambui mitambo-ini sana na Wambui amufollowaga na ni amwitagira ndingi mena mundu kwetwo Kennedy Eliud Kemani yeah arauga salimia papa thank you Kim na mama na mami yes salimika muthondeke ati mama kush moderator Kamishore Capri arauga Gatondo South haya Gatondos presented ni turathie Gatondo ni mweri wa 10 ni tukamatangathira tukumera ndo Gatondo ni turoka kwa Kamishore ri Kamishore aka Capri hoikare mitambo-ini nigetha andu aya magitangatha riria maroka kwanyu ugakimenya marĩria yakwanyu moderator DJ Pate anieta moderator Cicilia Njogona ageta Cicilia Muthoni ageta Cicilia
Ciciria Njoguna Agisam Okai nĩ mũretwo gũkũ nĩgetha mũigue ũhoro wa wendo atiga atwĩtĩra andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka. God bless you sana. Mũndũ ũretwo Shikwalauga mimi nimesema haleluya sana atukuzwe Mwokozi. Nĩ tondũ ũhoro ũrĩa mũraheana nĩ mũraria ũhoro wa ma na mũtiraũhitha. God bless you mũndũ gwĩtwo Shiko Kamira na areta mũndũ ũretwo Mesheka Nshongu alauga kuja tusome ukatuthome mundu wetu Ken wako ibene njwe ni umwe alauga Dani sana Elio ndidai alauga metambo-ini alauga Shama wa Malafu kawendo wa legese jiore Shama wa Malafu kona ngani hora igira hena ki Shama wa Malafu wa umuthe ni Shama wa Malafu he mundu wetu Isaac Jashe ari kuria mwena wa Nyeri arauga wow nice one. Thank you Jesse. Guko niguo gukoragwo mundu gwitwo Isaac Jeshe njitira andu aingi uria kwahoteka umuthe ni mabishop maraingira. Mundu wetwo Bishop Ibrahim Kamau arauga hallelujah. Wow hallelujah. Ndio tukauga amen. Shama wa Malafu. We twi guku. Mundu wetwo Eunice Wamboi ni ndakuona ni ureta Winifred Balago na ni agioke thiini wa mitambo ya Sky Cable TV Kenya. Shiko ne Joy oria mitambo-ini sana arauga goko ndingiuma na ni areta mundu reta Tata Monica wa Kitengera ni uri Kitengera Tata Monica ni okire umuthi ndokite na ni Tata Monica oka gutwitia nyimbo cia ruwa mundu reto Karo Jabi Moshiri arauga tuned in sana arauga Regen well presented Regen kou no thia ya aguku no ya guku mundu wetu Palezi aya watching from Belziel studio no guku twandikire twerekana no guku mundu wetu Pastor Samson Masese etia kurarutia marendani arauga niko ndani sana na mundu wetu Mdi Brownie Newton arauga kahawa sukari well presented. Oh, wow, thank you sana na kauga uhoro cio ni right sana. Thank you. Right sana. Moderator Esther Cobra arauga areta moderator Maradasha na arauga Edan sana. Mutungatiri ungi ureto Eric M Murage. No mutungatiri. Arauga sana na ni kauga karibu sana. God bless you. Esther Cobra ni daku na we mitambo-ini. Moderator Samantha Masharia. Smathe Smathe no aguko tigari macaria rio kari macaria eu ni ria kunene ni twari tiria guko arauga areta mundu retwo wa jaji agioke mitambo-ini na ageta Susan Nyabura na ni maguka mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya mundu retwo Mary Size arauga ni doka na ile twakwira karibu sana Smart urauga we mitambo-ini sana Eunice Wamboi na urathie na mbere na gutwitira andu mundu retwo Joel Murioki arauga huyu ni Joel the baba na furahia hii show sana santi ya we Joel Murioki die kabisa fune mwenje no akigere hau haku nigetha agituike wa kwendwo mundu retwo Maradasha arauga tunди sana mitambo-ini mundu retwo John Guy Jonte Suzy Boy arauga good morning Kino 87 akauga tuko Dani. Thank you Dani sana thank you sana we uri kuria 87 ni ndakuona we mitambo-ini we umuthi uguthoma othe ona ni hangire niona uria ndirateng'erania nayo ona ni hangire aya Moderator Fit Faith Kapiengele karauga rufaru rwakwa rwanyuirwo thubu oi ngai ari ona tha nawe ano egucokeria rungi no korwo rwari rwa gukuhinya ni ukuneo rungi rutegwo thesa he rutari thubu ndathomire na rwakwa wendo ngiuigua ngiuga nyambe ndiuige ni uri onirio batafu Bobu ni umwe waya wakurugirwo ni Kapienga ni Kapienga ri augire wa akasambe auyethe Bobu ni umwe wari ama akurugirwo kana Kapienga ni mutumia ni no ngari na njogo kana bata kiengei yoke ngenge agika mutungu
kaugaga kiengei kiu no guterema hau mwana wene bure hau ari mundu urakwira papa ndwitike hiyo day wa single reloading and family day reloading tutakuja upange ya ni turabanga na guciria ni tugwetha handu center haria andu mangiuka kuma mena na mena na ni turabanga seminar tondu na ni maratuma muno na makahura thimu nyingi makiuria seminar ni tukubanga twambite kurora guo tugethe handu hanene ni undu riu muthi uyu no nginya na kinguki kiambe kieherahere no in Jesus name ni turona Ngai ni agutwehereria kinguki na nigetha twethe huru nene haria itigukigwo na igitigie 1.5 na nuthu so riu no nginya turore na njuicia ni turacugurika muno na kugiko mutungatiri wina kanitha munene atwirire nigetha twanjiririe ndeto eno ri tucemanie ithuothe tumirunge wega one karibu uyu uretwo Deborah kanitha wake akiri ngorofa that's very good Deborah witu no tuikare ku nigetha tutangathe wiki ciganona tucoke turane hatugucemania in Jesus name mundu uretwo James Macharia arauga hari kaundu ndathoma kabata muno hari cuyo ya cama wa marafu mwathani roho ucio thank you sana gikono turamuteithia mundu uretwo Chise wa Wero arauga Rose de Praiser ate muhoe kapiega kapiega experience yake ate arauga muhoe kapiega experience yake tondu oria auga ati we no wigire thiri riu urerwo atiriri umuho experience ra skari kiki experience nigetha twire nigetha tukimuthondeke ahone ni twiha mandagitari tumuthondeke ahone arauga atiriri ati Ngai ndumere mahoe rugano ndemahe experience yakwa kari kiwekirwo kapienga niki gikiwekirwo mani mundu wetu Elizabeth Nzuka Gatia wendo wicama only when you forgive your partner unconditionally from zero wewe kuria zero twana chagwe na vigeregere ati wendo ri uri na cama hindi ria wohanira hatari na unconditionally ati utaratera ni maita maigana wi muhiti no tegwikira masharti ndakuohera no na nitakuoheire ringi mundu retwo Reverend Jonge nuraigua uko muthini atungatiri mego arauga follow mutungatiri na uke kwa Sky Cable TV uri andu kiugo thank you unyone inbox mundu retwo wendo wendaga to be open to each other nuraigua mutihoe rugano ndimuhe experience yakwa ukai waheirwo mathina atia mundu gwitwo ni atarure maere matatu tuingire Jane Deborah arauga nĩ riri wa mahoya utumite tukinye hau tukinye mwathani roho ucio koguo nginya hari wendo ri ona riri ri no mwathani wa mahoya ona riri uyu twinaguo ri urabatara kindu gugwitwo mahoya wendo ni utamu I can witness that ucio ni gopu ni mundu uyu wi haragire kaundu ni mundu uyu kuhaririria ona rucio githiana guthoma ri hari mundu urokire matuire na mathina kwao muthuri oka arutaga funjo na akamaingatanja ni hari undu turamwirire tukimwika counseling turamwira muthuri ucio oka ringi ati ni egukemuriu turamwira tekiraga ihoya akinya okamwira reke tuhoe tondu Ngai ni aguteithia wakinya muthuri ucio riria mahoya marahoirwo thiko 2-3 ni aragarurukire na arauga ni acenjia tondu riu arona ni Ngai urarehwo mbere riu mutumia ni gukena arakena tondu muthuri ni agarurukite ndenda kuga atia family iri ihoyaga hamwe ona riria kwarehwo muritu ni ngoma ni matoragia na mucio ucio ndwenyanyagio ni ngoma hari mundu waria haha auga atiriri undu wigie kurekanira haria harekanirwo tungihitania na mutumia wakwa tondu na tutiri araika no tuikanagia iguru hanini
no riu he muini wa inye wetagwo muthuri angioka iguru uyu muini JB ni murata witu muno riu ni rwa kanitha mumenyere rwa kanitha riu rwari rwa kioguo ri hindi ria muthuri oka iguru mutumia coka thi nawe ndugoke iguru hindi ria mutumia oka iguru muthuri ona korwo niwe mutwe coka thi no coke uthikiririe gike giatuma oke iguru niki gike giatuma akorwo hana uguo niki coka thi mucii ni rurimi na ndimwire ti nyama ti matharigo na ti thubu ucio nguraga hingo ciothe ona ti kanikau uramureheire no are kanikau ucoke uhongoranie rurimi thondeka ciugo cia rurimi rwaku thondeka he mutumia waku ciugo cia rurimi rwaku na korwo ndui kwika ati kira mwathani arogocwo handu haume nja ya uhoro kira uikare otagathaka kanini wi nyumba tondu hekirio tumeirie no hangikorwo ni raigua ndurenda kwaria uru muikarie thi mutumia ne iguaga muthuri wirute kuigua mutumia wirute kuigua wacoka thi ni ukenagio ciongi uma iguru nake agacoka thi ni wega kurekanira tumathina tungi ona twakumomora micii tumathina tungi ona titwagute micii tumathina tungi titwakumenana no rurimi tu ruraruta ki mwaki rurauma rurimi-ini rwaku ri ni mwega kana ni muru wenda kuongera kaundu kau nigetha uthie na mbere kioguo ni wega tukarekanira kurekanira ni kuogo gwaka mucii ti irumi ti kwika na matharau ti kunyararana ti uhinga ni kwaria ciugo cia gwaka ciugo cia gwaka nicio ingienda Ngai akuhe thiini wa rurimi rwaku ni tondu ndwahikirie ngombo ndwahikirie nyamu ndwahikirie muruti wa wira ucio mutumia guti muruti wa wira ni gikeno giaku na wagitua gikeno wa mutua gikeno atumia ingitamenya ona mangiheo thayu ni magaruruka niguo athuri angi mangiheo thayu ni magaruruka rekei twake mucii tutongoretio ni Ngai na Ngai ndetutiga tondu we mwena witu Bishop Kush ni uratara andu wega muno na no nyende nginyagia ugicere thiini wa kanitha-ini witu nigetha uhe andu mabanga no tuguthie mabanga Chindebor arauga dado cio aria ma uragiai mundu waku niki kimurakarite very true thank you sana mutungatiri na mundu reto Eunice arauga oguo muraria ni horo wa ma muno chize ni ndakuona arauga horo ucio ni wa ma chao sigicina urauga we mitambo-ini sana na ningakuona we mitambo-ini sana mundu uretwo Jane Deborah amufuatire arauga kanitha wetagwo God's Ministry International Church Kariobangi South wako ndani sana amen koguo riria tukubatara gukorwo na seminar citu ni njue tungimwariria ni kwega mundu retwo Paris ka omuthi ni aingi Paris Kanyonyo witu niwetwo wega Kanyonyo ni twakunyita ugeni kari ndi oka Kanyonyo ya kurathime Kanyonyo arauga kaba kwaria ma na Kanyonyo kageo hingo Kanyonyo witu Kanyonyo mesi itwe hone ni Kanyonyo karaugo Kanyonyo ya kurathime Kanyonyo oka wega tondu gakiumbirwo gega kunyonyo karibu sana Kanyonyo thank you oi Jesu Kristo wa Daudi moderator Aurora Jero mitambo-ini sana arauga ini sana James Masharia arauga James Wapetans Driving School Eldoret well tuned na Kanyonyo karauga iko sawa show thank you Kanyonyo ndinageni ri Kanyonyo ndagatoire we Kanyonyo wiko moderator Peter Kiari arauga ako done sana na nikakiuga we karibu muno sana Kanyonyo no kararia karua tuko pamoja sana Kanyonyo Mary Queen oh yes urauga we mitambo-ini sana
God bless you sana. Na Jane Debora arauga bado ninawasikiliza. Mitambo-ini sana. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra comments ciaku, ndenda tũingĩre thĩinĩ wa kĩũria kĩngĩ. Na kĩũria kĩu mũtungatĩri-inĩ twakĩgwetete. Kanyonyorie kĩũria. Mũndũ ũretwo Mĩcieka Nshongu nĩaingĩra. Ũcio no Mũgĩkũyũ? Mĩcieka, marĩtwa rĩ. Mĩcieka Nshongu. Arauga iri sana, ta nĩarie Gĩkũyũ tũigue. Na mũndũ ũtwo Mũthũngũ Mũirũ arauga kuongea vibaya kuhusu bei yako mbele ya watu. It's very bad. Ufanya bei yako akuchukie. That is very true. Na gatikũrũgama. That is very true. Ni uru muno piu muthuri uyu gukumaga mukaguo wa mbere ya ciana onago mutuite o ciana icio ciarite. Ni uru piu, and let us stop this habit. Kurumaga mutumia waku mbere ya andu anyu, it is very bad. Kurumaga mutumia waku mbere ya andu aria maroikarania nao buroti kana maneiba maku makiguaga ni undu muru muno. Mutumia ucio waku no umugarure na atũre atari thayo na nyitwo ni mĩrimũ arware tondu undu ucio nduthiraga thiini wake. Arume ni twikurekera muno, no atumia kurekera kwao no nginya ũrĩinamirĩra ũcoke ũmũherere biũ no mũrĩa ndũgacokera nĩ mendaga gũtũtwara tũmenye biũ. So mũthuri ũyũ tũngĩgũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani ndũkagerie gwĩka ũguo. Na nĩkĩo ndauga mĩciĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ ona cama wa wendo nĩ wagĩte nĩ ũndũ maũndũ mangĩ marĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthondeka nĩ tũraremwo nĩ gũthondeka. Mũtumia ũcio waku tiga kũmũtua ũguo mũtuĩte. Na wike maundu meri uririkane ma wamuheire mbegu agigukuira meri kenda na agikuongithiria na agikurera kau unanagia nyukwa kau unanagia papa wanyu baba kau niwe ugukuire Ngai amurathime tondu mwitikagira gwika uguo. Tau ni ona ndu wakwaria ngakira ndaroro uyu wakwa ajiarĩire ma tamairitu me hau manene na imundu cie hau nene mamundu riu ndamurora uguo ona nyuma na uru nganyiha ngona akuire meri kenda ngimugarurania uria ndamugariurania nigetha goke ngimugarurania ona ari nayo no ndagariuraga tiga uguo ona no koradia murekire ikare ona meri ina ningi ngenjerio kugariura mundu arekereria riu ningi ngigariura riu ucoke unjira giciara mamundu hau mamundu manene ta baba wao. Nawe ni urona ni ari akuhi riu mamundu mau ni manene Ngai arogocwo riu ni muroraga uguo na nyuma na uru ndarora kiria ndirona kirahituka kuu imundu irahituka kuu uguo na irita ingi irahituka kuu na mibuto ngakira ona nyuma na uru ngakira nganyiha no menye imundu icio aciarite no ciuke mwena wake majikie hanene muno. Muthuri uyu uguo ramunyara na ciana icio ciarite wihurwo muno wihurwo muno uri ubanirwo kuu ni aka John na ga Steve na Kameri na ga Skora uri ubothe muno toka kahora baba oka kahora mundu ucio menye aumete no urutete andu acio na wike ithabu riaku ona we no kondete baba wanyu gukira wendete mami ngikira tuma mababa tumenwo ni undu ni twarehire urukuma kiambiriria tondu kivuyo giakua nyumba mutumia uga ni gukorwo ni baba mwanake ro Ngai woraga kivuyo Ngai giakua Ngai ni gukorwo ni baba ogwo mwana ucio baba niwe muru na baboka akoragwo hana erwo kivuyo ni gikuire oyaga mwana akarunda thi akahura wa muhurira kivuyo mutumia uri agacoka akera mwana ukaka baba ogwo mwana uyu ni iria ni ngoma no mundu niwe muraika. Athuri tutige guikirio uru thondeka ciana ciaku no cihe gitio wahe mamu wao gitio na cio ciana ni gukuhe gitio no waima nyina gitio na cio ni gukuima gitio hurwo muno na nie ndikwenda ukahurwo tondu ni ndakwirire enda nyina nigetha ciana ikwende. So love ya mutumia niwe tumaga mwana endeide niguo ndiri na uruthi na mbere na guthoma akanyonyo agikaro arauga etingi sana nindakuna we mitambo-ini sana Dobi Simon tunaye guku muthenya wa Friday na mundu gwitwo Shiko Kamitha kiheo kia goro na ni njui ni wihaririirie sana arauga hapo mmesema pastor. Thank you. Ati nima wendo wendaga kurekanirwo na kuhinguranira ngoro na kuheana thayo uguo niguo mashabiki marakiuga. Tell people love is sweet
when you don't love everyone. Tell people love is sweet when you don't love everyone. And love only one person who is in your house. Correct. Do everyone hate sharing their love. But if you are serious about your love and you make her feel he or she is the only one in the world, your love will never be shaken by anything. Tauni de kaudo jugaga Rosi. Kaudo jugaga. Gauga thiini wa thi othe ri. Gutire mutumia muthaka na kirorero toyo wakwa. The whole world. I've never seen a beautiful, a sky girl, a daring one. Tigorusi Wangoi. Wow, thank you. Utiri, ndamwirira haha. Nyauga thank you. Riu kana no amenya riu twanjĩrĩirie maũndũ ma gwitũ rĩu. Riu kana no amenya twanjĩrĩirie maũndũ ma gwitũ. Riu we no wanjagia ũguo. Ndirĩ ndona mũtumia mũthaka. Na ona ingiumagara ndingĩona wĩ mwega tondũ we wĩ mwega kũrĩ waku. Nake waku ndangĩona waku e mwega. The problem is nĩ kũrĩ andũ moragi ona nĩ kũrĩ andũ mahoyagĩra atumia ao makue mage kũmona atĩ acoke kĩharo acarie reke ngũre no ũhoe mũtumia waku akue na akue ũcoke ũgĩe na hiti ĩroka gũkũhũra kana ngarĩra akũhara kaba ũcio waku ũthondekewe ũmũhe tu cama wa wendo na rũrĩmĩ maũndũ magĩre ũcio waku niwe muthaka kũrĩ akothe. Oh my God, muthuri ũcio waku niwe kidore kũrĩ arũme othe. Tũngĩmenya ũguo tumenye ũguo maũndũ mothe Rose nĩ megũthiĩ wega. Tamenya nĩ mathaa maya marenyera mũno rĩu ndiramenya ona tutakĩrĩ ũrũ tugĩte ona mamu nĩ akĩarĩte nĩ hĩndĩ reverend nĩ hĩndĩ na aratũire nyahururu niĩ na ndikiũĩ. Lucy Mwale wa Nyoks ũrauga wĩ ndani sana nĩ ndakuona. God bless you o mũno we wĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya nĩ ndĩrakuona thiĩ na mbere na gũtwĩtĩra andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka nĩgetha andũ aya magĩkorwo Elizabeth Nzuki Gatia urauga nĩ ũrakĩigua marĩtwa marĩa megũkũ arauga mĩtambo-inĩ sana. Mũndũ ũretwo Paris Kanyonyo arauga wendo wendaga gwathĩka na kwĩnyihanĩria ũcio nĩguo ũgĩtagwo wendo. Koguo nĩ gwathĩka na kwĩnyihanĩria. Papa mgeni alikuja kwangu akapata nikipikia my family. Riu niwe oretwo kaikaini onana wega. Thank you papa mgeni alikuja kwangu akapata nikipikia my family. Then he said nimekaliwa but on my option hiyo huwa day ya kufanya my beautiful girl to know I love her. How can you advise men on assisting their family? You are man and a half. You are a man and a half. Wenda wendo uyure nyumba na ndakorwo ndaria tiga mũkũtua mũkaguo ngombo atĩ nĩwe ũrĩthambia mwana nĩwe ũrĩrugira mwana nĩwe ũrĩanũra nguo nĩwe ũrĩakia TV nĩwe ũrĩka maũndũ mothe no coke ũke hwainĩ ũmwĩre nĩ ũrenda mũtumia warĩkorwo 95% munogu na please dauga andũ ati ngombo onawe no anũre nguo. Hallelujah. Onawe ona gũkĩrĩ arũme tũthambagia ciana karĩ gani niĩ ndatũire nĩ tũthambagia tondũ ndĩramenya rĩrĩa twĩkinya ho ndirĩrwo kĩũndũ nĩ mũndũ twĩthiĩ 50-50 muthire twithie 50-50 ngatwira okai ndatũthambia ũguo tũnjĩrage atĩ ninasikia thithi ngamenya tũrimũ tũtũ mũkĩramenya ndĩrenda rĩrĩa twĩthie na nyũkwa na harĩa karungu thĩ ndarĩ njĩra nĩ mũnogu ona ndanakera mboga ti kũhotwo nĩ wendo ndĩragucia wendo nĩ ũgucagia no rĩu tũra mũthuri ũyũ thomaga kĩgathĩti kĩa 1999 ũikaire harĩa ũcoke ũheo irio na meo na ndũngĩhota ona kuoya gĩkombe weherie utware riko we nĩ thome kĩgathĩti gĩathomirwo tene na arĩa magĩthomire kĩohire nyama ona ti kĩgathĩti gĩothe nĩ kĩrwere kĩohete mahu kĩrehe nĩkĩo ũrathoma mũtumia ũyũ wararuta wĩra we ũgacoka ũgethithia toro ũgakoma thaa ithatũ we ũkagetha thita no ũramwĩra akũhe
akohe nogu anogete no wira atinda akiruta na tuwira tumweri ni ingirutire nie ndirauga rume mohotwo no handu he wendo ni hari guteithanio niguo na ri uri uka wauga he mundu uyu niwe gukwira ndi munogu na ni turiari uhoro wa maundu maya tondu he gathuri gokite karetwo ndi munogu ke micii na gathuri kage karauga ndirenda niki arauga ndarenda na ni munogu ni undu ni arutire wira akira niguo no gitindo kimwetia kiu gitagio ri no aremwo ni gukunena njirere ayo to ni munogu ndenda kuga atiriri arume ona ithuĩ no tuoye njamu cia mikinyi tuthondeke ona ithuĩ no twakie thagiri ona ithuĩ no tukime ngima ti mehia ona urongoranie rimwe ruci harukitie kanyamu ga kuruga getagwo gatuga kanyamu gakeyohagwo ũguo ngamera rĩu mũthĩ ũyũ mũikare haha thĩ mũikare thĩ muthe mũrarĩa ciakwa ukangora hau ũguo na matari ma riko harukite ũguo ngĩkima ngima ngakera ũguo ngamarugĩra kĩũndũ kĩngĩ ngacoka nĩgetha nyonanie nĩ njũĩ mũno ndikae gũkorwo tondũ nĩndĩramenya ndaruganio kĩmũndũrũme ngima ya rume ruci ndireka gwe uigua nyamu yahĩrĩire thito ikombo ho marĩagwo nĩrĩo na mũtu no cianyu nĩ ihĩa Ngai arogo tikwenda gwitũ ũrorugĩrwo nyama nĩ arume na mama mũrĩmbĩrĩaga njĩrĩgĩte gũcera handũ hangĩ harĩa athuri aratakwa nyama ĩkĩrugwo nĩ ũmwe no nĩ nderia mwathani Ngai ĩno twarĩa ĩnjĩthĩ na nĩ matwarire ĩnjĩthĩ to twakĩrĩ wa hũtu ndĩrenda kuga atĩa ndathondeka ũguo gacoka ngamenya rĩu haha tondũ ndionaga tũkĩigĩrwo indo ingĩ rĩ ngagũrania indo ingĩ ngoka ngaitinangia ona ndiramenya ũrĩa iratinangio ngamera twarĩkia kora nĩ gwĩka fooding no fooding ĩno wa mĩroro kona nĩ fooding ti fooding no nĩ hana fooding no tondũ nĩ baba waruga tondũ nĩ niĩ ndaruga nĩ kũrĩo wega makenete na ngarora ngona mũndũ wĩ hau mũgima ngona nĩ araigua ti njega no arauga nĩ njega mwathani arogocwo nĩ arauga nĩ yagĩra no ngarora ndamũra maitho na ndamũrora ũrĩa areka kanua ngamenya yo ti njega tondũ nĩwe mũgima no rĩu aya angĩ anini rĩ aya angĩ ciana rĩ maraigua nĩ njega na iko ngamũrora ngamũhingĩra ritho ngamwĩra ndĩreka ũũ nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkorwo twĩ hamwe mũndũ ũcio mwĩtwarana wega arĩthiĩ na ihenya rĩake nayo thiĩ na ihenya rĩake atumia aitũ ti ngombo ona no wanũre nguo ona no wĩke maũndũ mamwe atakĩrĩ ũru kwanja wenda ũkenaga ũguo ũkaigua kĩona ũreka ũũ nake eke ũũ kengwĩre maria mũingĩra handũ heho oi kengũheage ũhoro mũtiũĩ ũkũheo nyonyei ũkũnyonyai kanyonyo kanyayo nĩ acokio ndũngĩ ũkũnyonyithio tondũ nĩ mũkenu nawe wĩ mũkenu nĩ tũtige gũte mĩciĩ na maũndũ mangĩ kwĩ maũndũ mangĩ tũngĩka by the way no hũre bathi na ciĩkĩrwo ona ndekĩra mĩkũnjo ũũ nĩ ngũrekerwo ũmũthĩ no megũthiĩ nayo na gũtirĩ ũkamenya yes ona no njurie nguo no ndĩmũteithie no tiwe ũrĩa ũkacurie nguo ahũre bathi eke maũndũ mothe ithe ona nĩ athigina ona rĩu agĩthigina mwathani arogocwo ona nĩ athigina rĩu kĩoguo rĩ na mũndũ wa kũnyona rĩ no auge niĩ ndĩ mũhote rĩu nĩona mũthuri wa kũhotwo niĩ ndirĩ mũhote no nĩ njĩkaga tũndũ tũngĩ nĩgetha ngerie kũgucia ngoro ya mũndũ ũyũ wakwa ngerie kũmĩgucia mũthuri ona ngeria gwĩka tũndũ tũmwe na ti kũhotwo ũrenda hĩndĩ ya mwĩkinya ho rĩ ndĩa-inĩ rĩu ĩrĩkorwo ĩ njega mwathani arogocwo no wamũrekereria ũgũtũra na kĩmĩnoga hau ũgũtũra na kĩmĩnoga nĩ kĩmĩnoga tondũ kĩmĩnoga rĩrĩa kĩrĩ ũkĩũrĩrĩ kĩrĩkoma bobobo tiri ũkĩhutia mũndũ hau no nĩ bobobo tondũ nĩ kĩmĩnoga haha ndarĩria mũndũ mũgĩ ndiĩ 50 kwa 50 half kianoge half nema nĩ watinda wĩra-inĩ na rĩngĩ nĩ wa mũjengo ona kana rĩngĩ nĩ biacara nĩ nditũ nĩguo harĩa wandĩkĩtwo nĩ hardware-inĩ no rĩrĩ wakinya gwaku yes hau Ngai akũhete nĩgetha wonage umithio nawe wakinya gwaku ũmenye kwĩ ũngĩ nake ũgwetereire nĩgetha ũmũtware kĩ umithio mũndũ mũgĩra emehere ũhoro ũmũtware kĩ umithio mũteithie ona kana angĩ arũme maugaga ndige mũndũ hau njoke mũndũ ũcio nĩ waku nĩguo na nĩ waku naumire kwawe waku na nĩ twerwo haha aumire kwawe waku mwendage ũkamũtĩa ũkamũteithagia nĩ mũteithia waku nawe mũteithie nĩgetha rĩa mwĩkinya karungu bĩ na harĩa rumu ya na thĩinĩ bedroom kũrĩkorwo nĩ sawa half are we together half
God bless you. Amen. Ngeraga undu kake hau ri. Yeah. Ciana citu cia tuhi uria ciugi no uria ciko cithomithitio na nio macoka makagimara magatuika thuri. Yeah. Makoragwo magithomithio makirwo riko tiri arume. Kaheo na kagikira riko kugira mai uma na kou arume ti ariko. Kana na kagerie nginya guthambia gikombe. Iyo riu muthuri ucio wari oguo ri iyo riu niyo mbica ya arume aitu. Mwana ucio agakoroi wenda ngithambia into. Mucio uria ciaritwo ihinda tuthari gutari kairitu. Mwana ucio agakoroi ndangiruga. Mwana ucio agakoroi ndangihura nguo uria bare reke ngwire muthenya ungi twari hangiuga atiriri ciana icio citu turarera cia tuhina tuiritu muiritu ucio umenye is a woman in the making. Na ngiuga te mwana ucio wakwa muiritu ni ararora maundu maria njikaga na mitugo yakwa nayo niyo agathama nayo agithi gwake kuhika. Na ko kahiri kararora ithe okoro kana gake gationaga ithe akiingira nyumba kwigirira mai ma mikinyi. Mwana uyu gwake ndagehinde akegirira mai. Mwana uyu okoro ndonaga ithe thamosi haha gikombe kia ronda ngikirira cai na mena ko hau tona tikari koneka metha-ini. Mwana ucio ndari hindi onake gwake akeikirira gikombe kia cai we metha-ini. Koguo no nginya tuyuria atiri twithini wa ihiko-ini. This husband in the making kana kauga kahiri toni gathuri ka mundu ri no rathondekera mutumia muthuri mwega. Mutumia kahikio ni mwanake ucio waku. No rathondeka mwanake waku agatuika mundu responsible. Tondu wariri thiko ici for example tago Nairobi ri ukoraga mutumia o handa athi maternity aheo mwana tita icagi-ini in fact na icagi-ini rukuhanite Nairobi andu matihiuhagirio uria tene andu mahiuhagirio wakoraga mutumia aheo mwana atumia magoka na ngo na mai na bebe naki thiko ici nginya gicagi nginya Nairobi gutire mundu okaga nginya kumenya uraciarire ki. Mutumia mwaga maternity aingirite riko mutumia mwaga maternity aingirite guthie kuhura nguo nena muthuri nena ki muthuri na muthuri uyu nginya ndangikiruta magana meri amwandikire mundu reke indi mwira ni maundu mamwe sometimes uroraga atumia ni moka maiguira nanyita riu ri ugakora atiriri mutumia nako ngikinya handu arware nginya neighbor ucio we hau ndangioka kumuteithia wira tondu meranaga atiriri ena murume. Tondu mundu ume no obati kwamba kuonania atiriri ni ndateithia ri no ndatengera gwetha wira ri nyina wangania uka undindikire hau ndatigia no ni urani mwene ona ni ndigoka wina murume guo indo ndanatiga thambia nigetha na nicoke hure na fi. But nega percent kanini tuka arume aria mahana muthuri wandika message ino kanini muno karia gateithagia kana gagateithiriria atumia ao na muthuri ti gwatho athagwo athambie indo kana aruge ngima muthenya ucio ni gwituma etumaga na gutire mundu rume muikarire kana ogikaro in fact riu to wako no ikimuikarira hari riu ni moko ikane kiongo no we mwene akienda gwituma ri augi atiriri ni ndona mai matiraingira itangi-ini riri na muberethi hari athe hena mai nekera mitungi kugirire ku ni gwituma ningire uri ona riu nurakiona riu nie nake no wina inya kwambatia mitungi good no me gothi kuri mecienge ugakora atiri muthuri hamwe ikarite thi mama mutumia wakiro nyingi undi nacio atitikage mitungi achuhetio uma muthuri ona we ko taritha ona tikaba ngombo tondu tika ngombo na karihwo ucio waku muri hagaki na no kumugiania hwaini ucio waku kumugiania nikio muraimwo aria ngori nanyita riu ugakora atiriri wa mbere athuri batie gucoka gutukiria ati nio methaga ona ithu twi wira twiwe urathi ugakora atiriri no uthi ugakora baba aria kiugo kiega muno auga atiriri ati ugakora ati muthuri athie kiria miako athie gwetha na ari baba thank you congrats ari ugatiriri ati oka mucia koria mutumia watindo gikatana gutigire guku athurire kai ndimwire na mahangwariria ngwaria tondu kwatumia ari angi nginya nie ona ruci ha hindire maumagara kiroko we uthiaga wabici kana kuria uthiaga gucinira nyoka ciaku hindire waumagara watutiga nyumba watiga mutumia ucio waku nyumba mutumia ucio ndo mutigaga githaka mbanya ndo mutigaga kiona katuni in fact if you need to go to atumia batimenyaga ni fitiri
mutumia ucio we utanauma kana ri ambire kwarire ciana cia thicukuru niguo na mathie marite na gukirite 5 mathie manyite cai na makana nguo ni njega we nawe ni wahandirio wahurwo nginya bathi magara mutumia ucio wa mutiga ukoraga owe wa mutiga arugamite na mawira make kana ringo mutiga thabindo na urecoka o akirutaga wira ringi rimwe na thuri ni makora tutethambite tondu wira nduru rathira ati ni wona ndagika withamba na arecoka kometha ithano kana thita ugo igwa bishop akiuga na mutumia rekeide mwenda thia toro ati tondu wira ni wathira mutumia thia toro tondu wa mathaa guthira akona riu ni agugikesa ukora mutumia akomatha ithano na thita na thaa 10 ni kana 11 harire ciana ingi cukuru na mutumia umawira ma mothe atinda haha akiruta uri ena gathokonja koguo araruta mawira ma nyumba na no aria thukuma do you get me koguo ri muthuri guteithia mutumia kurugaga cai ga kiroko ti mehia na tiguikarirwo kindu kiria kioru ni ukorwo ni gwathwo urathwo no mutumia ngikwihoya ithe wake mani ndakwihoya tu ndorera kina giki ndathie bata eno koraga no koraga mutumia athie bata atigairia ndikora muthuria muno na raite kau akurite maitho ati we nie tiana goniaka ndi bamuheraga wa mujiko ndi mujiro ndi tiana goniaka no ndagutire nginya mundu mukomo athite okumu na nikanga cira ke hau okuhoria tu na nikaba iria riteke athie hathara ya kugura ringi no ndakahorie nigetha ndatuike ni muikarire athuri aitureke ite mwire na mariere nyumba athuri aitureke ite mwire mutumia ucio waku oko fiu no mwendete ma na nikirathimo hariwe ona kunyita kana oguo rimwe ti oru anda maita maingi arume agiko no arume maita maingi agiko no makona thina uyu ati kinya mutumia ri ena kana haha kageke haha nena nda na mabagi mana pesi aya manyite to moko no muthuri ari oku mbere ona ngemukuithe kinya ifuri oku undu ukoragwo wi so painful ugakora na nikyo mu bishop ugat oro wakugande muno ugakora we moike muno na nema tikwihugithia tumia tukao tukihugithia tuturia nogu tona ndareke wathie gukoma ri una urari goru na gukoma na kweriku kama wikarite ata nikyo urakora ru maita maiki ukora kiroterere we wana warekia ri tikore bakoragwo mamenete athuri yao no nikore unogete kinya meciria ukanoga ngoro na ukanoga kinya mwiri yona maguru urakirigwo ri hingura atia basi niguo manura manogire tondu watinda gicua tondu watinda inamirire na no arerwo hingura ugakoraga mutumia kinya riri ndari mutumia uyu maita maingi alos akoragwo kinya ndagika ya guikara thi kuria irio ndakiona na ndagika aikara thi kunywa gacai ri niguo muthuri aingira muthuri kwanja aroingira na mana ndukurite akore hau ni kuri uraria ritho uguikio ritho ugutiga ucio cai ndu ukora maita maingi atumia mari atariri nyamu ino retagwo ya thwariga ya weru-ini iria riaga ihugite atumia thiini wa nyumba nyingi marare wehugite tondu mucimba marara aingira na ni kuri okuria na gutire na irio uri kuyuya kuyuitie aingira irio cieha kai mwatinda mugika atia ugiarerire murume ndatinda githaka banya na ciana jino aingirite nyumba mutumia arutete itamba ciothe cia miena akahura mirigiti general cleaning muthure kiingira thina saga gakora nguo iria cikumaga cikianura gucigirirwo giti-ini ina nyumba yanyu ya ndoye mundu rume agenda gwetha mbaya mambege gwetha na nguo ite-ini ina nyumba yanyu waire giko muno na ira ndirari uguo na ndarona atiriri ni neti ici nguhurite na ni mathaa mamba guthirai ndecire to ni thina sarai nyambe nduge ndugakore gutari irio ici nguo ri ona rucio to ni gwakwa cingirana giti-ini ri no ngeheria na ni kwanura tu hau cikaraga wanura waiga watinda mugika atia kimwira reke ngwira ithe wa ng'ania ndatinda ngithaka mbanya ndakuhurwo tondu riu ri kwiri mona mundu ndaragia uru ni kwenda no nie ndira-advocate andu marie uru nie ndikwenda andu marie uru tondu ti wega na nie ndiaragia uru koguo ndi ugutukia u no ruo ruu ukaigua waririkana uria unogete mugongo na mahindi nduru raria kindu kana kau kwa cukuru goke ugekithie homework ukahurira uniform uhurira turangi mutumia aturago no gutire mundu wonaga wira uria urutaga athurire kaite mwire mundu rume amenyaga mutumia ri wa bata agithi ko gicagia rare akimwara thara guthi family bafosha mani na family gathering ri muthuri gwa menya mutumia ri wa bata tondu rucio kiroko ri urona nginya mugweti atumia twarutirwo nginya aramu
kaje kana na kenda wage kumwita ukogoro cio gokora wetekie au no athuri mamenya atiriri Watiro nginya atana kera mumokeria ithu tukoo tutuite nginya aramu wa okeria mundu acererwo ni wira ati ukanjukiria ora wakumwita acererwo ni wira ogutiga rigorohirwo na guku thutha gwa kiumaga na githie ona cai waku ndakenyua tetono ni funda wewe nita atumia reke inde mwira ma arome aitu iko ire cire toikara ai na tumwendete no tose tomaru mutie turegerageria ma twamuthaitha turiega muno turiega na turi abata miturire-ini yanyu ona inyu muriega na muri abata miturire-ini itu no tugate mutumia ucio tiko ka jacket yo kwirutira ikaria okoya tukuruta na ucokie nguo ogwo iri na Tuesday yake mwathani ateithie na andu magetikira umatangathe muthe tukirikia o andu makeyumbura arume maria maundu maria mathuire thiini wa ikora maundu maria matendete na watumia nao mauge maundu maria nao mamaboaga na maria maboaga pio makaigua ria boeka ni mundu uyu na tikumuthura muthuire no kuboeka taureke muthuri ni atia aruta nguo hanga-ini arutere kwenda atiganie icio ingi hau atige cokio no kana aciboithia ona ari maundu mangi tau nie ngikura ri cucu witu anjiraga atiriri kuria arume matiathagwo nona cucu ndiwe wanjikirire wimenyerere ndukanendekire akamagwathe nona ucio ni cucu cunda tuire njiuragia riria ngamuhikia angathia ngahura ati akanjira gukagua huraga muno anjiraga ndo na kuhura cunda ikarire ndendaga njikare gite kia guka no ni kugoca Ngai mutungatiri ungi nake agiuka hane ona tukanirwo akiuga mutumia ni kindu kihuthu kindu gia thamana kiuba dhaifu ndathagwo na githuri atwaragwo kahora etagwo Reverend Bogo ni muthuri mukuru riu ngo ndari Kiambu ndathoma ICK ngiuria haya ogwo guka cucu ria njirire ri anga ciugo cia muthuri ucio cama ndathagwo na githuri na atwaragwo kahora muthuri uyu arathikiriria ndukanyite cia guka wanyu kana mamu wanyu urakwirire na rio kaikaria ndukanathwo ni agutupire ugutura wikagwo maundu ma matharau na matharau mangi turekwo ni atumia ni ithuĩ tumarehete tondu wonia mutumia ukia wana niwe uwi wonia mutumia gugucinura aya turime ciao tariu wa mbere mombitwo ni Ngai muthenya umwe maragia ciugo 8,000 tau ni ngenete muno ni rio wa kwararia guku tondu ni kuma guku aritie 4,000 kogwa tigie 8 niguo na mutumia no akuhe uhoro nginya ucungage gitini uguo ucungage uguo na no urero kana riu na nduraigua no akiona matharau maku ni undu he ciugo enda gwarie 8,000 ciugo gutigitia ndangira na ciugo 400 ni cikoragwo cie njega uguo niguo kieheria kwe 8,000 ciugo cia bata ni 400 uguo ngitara 7,600 ni yundu na maundu tariu nie ndoka haiya ndoka tuwe ngari ni twaingira ngari tondu muthe twenda guka nigetha tuke tuone uria andu maraikara matatu-ini umuthe tinoka na gari tutwara nayo umuthe reke tareke tuke na bathi tuoka na bathi na ndoka ni ndeciria muno tondu nie ndoka ndamuone twakinya Githurai ndamura ina mundurume uria aiga aka kinyumba kinene nie nguonaga nyumba na kianjiria kuona mwanake uma hau mana kajamu kanini auma na maurara ma ciana leo nie ndirona nyumba we aranjira ithe kiurara tonia mwathani nie ndirona nyumba uria ingihota gutherema uguo no uyu nake arona maurara mamwana you see now kiogo ndona meciria maitu na andu aya ri ti mamwe muthuri uyu mukanguo ndo nginya arekererie na ndahe ohoro nginya twakinya haha osops niyo na ngoheagwo ingigeragwo riu nduraigua haya nduraigua ndakwira riu nie nguga kwa ngauga leo ningere ngaguthagwo oguo tondu ni turagitikirio tubangwa ingi nguguthagwo oguo njiragwo riu ndwaigua riu ndoka ningegerwo ini ocio
ine ucio ngai ine mutumia ucio uri na iratu ndaihu ngai yange gonyoka no riu ndori atiriri riu ri aririe muno riu nie riu na no ndirendo njokie riu nie na kungethiuma kou ndenda kuga atiriri mutumia ucio waku rurime rwake rwikiritwo ciugo nyingi ni kuri ange maugaga o ni maranegena ni arakarire ngeno no arakare ni undu ciugo ciake ndari ararekereria na ringi akuona ni arekagiriria ringi akuona nikio haha ni wega umuhe security thikiririo ri arauga ona korwo ti ciothe ikoragwo cie njega to magana mana he ngiri nyanya ni cio njega maya mangi ni yundu yuri mwana warega guitururire ndeto na warega igarure eguthi gwetha ungi wa guitururira warega guitururire egwetha ungi wa guitururira na nikio onaga no arugame he mundu roreire makara kwanyu akamuhe yundu we wonage ta mendu uyu umwe oendagia iria no wone hau amurugametie murume ari irio akaheo ciugo ta magana matatu riu kioguo riu na ni kuri ange maugaga kari kiburanaga na wairia aya riu meciugo ciao ni ngiri nyanya na magana mana ni cio njega oguo no nginya itairia ngiri mugwanja na magana matandatu niguo mombitwo we baba kioguo please tiga kuona gatena githina ti thina naguo no riri ta twarana nake tena watho wakwaria na nikio ni ngeragio ni Sky Cable ni juice ni nyendaga tukange muno nigetha tariu handange akuma na ngiri 5 oguo ngoinukirio ngiri 3 koguo ni ukorwa horere na hena ngiri ngigire oka akiaragia oguo eguthie kwaria tunini ahorere agakombe Kayaro so uthire kwagerire ari mundu retwa Anyambura arauga hi Rose niguo ma wendo wicama kuri mundu uria wendete my friend who are free on Sunday at Sunday morning but her wife does not accept everything on Sunday morning is there an issues having it on Sunday morning before going to church. Yes. Onekaga Sunday morning. Kana ni wega mundu kugo karugama. Yes. It is not bad. Ni kuri atungatiri maugaga ati angandu mehingia ngaki gutire handu mandiko-ini harerwo ingitigo riria murahoya riria murahoya murikanire muhoe muthuri wetia rucini ria nengerwo nduci yake ya rucini auma kanithene kumeria tungi ni amerie nduci akone wainena kumeria ni amerie nduci no hindio ni akorwa muteithiriirio nake ti ati ni munogu uyu tugire atiriri arume ingi ni twahingicirwo tukirwo ni unduire witu akamatiathagwo tugikuo undu ucio no piu mutumia ti wa gwathwo niguo twi ciongo cianyu na wa mwathana githuri ndauga mutumia niwe kuruga wana wa muonia wana ungemuonia kuhagira orimu we ukuruga emwe aruge marurenja manana morimu nego ikara ogwa kuigere moko oguo ona wa mugutha guthe hari wenda kunjuraga unjurage na kuigire oguo kwanja wa gutha niguo rimu oka riu hari kabotigite tondu wa gutha niguo rimu onekaga no kuheo rimu mweri mugima nginya umani na kumera no coge kwanyura riu ndiogi matirora o riu matirora arakura ngo ikara guku nego wakoa na riu urugirwo rimu wega riu rithia ukenyuithia thupu ona munyaka ni kabio ngai arogocwo ni kabio ino niwe ratucokirie kuri inyui mbere turonaga mboro nginya thaa 8 ni undu wori muria tumutoigeire ndakwira muthuri uyu wamuonia wana niguo kuruga wamuonia rimu niguo kurehe wamuonia jase ni maciwe niwe ne jase aya haya ino tawada ona ukirena mutumia nyama kure riu arehe nyama na ngwendaga mahu umurehere ini akure ngwendaga ihuri umurehere mugate wa white akure warega kugura brown niki umurehere keki auge kwendaga indathi kai mutari andu special na mundu wa gukua iundu cia mutumia wi mundu rume ugutigwo wi wiki ukiaria na nyau na nguku na ng'ombe tindaga ukiariria meni yaku mutware kiundu kirenda gutwarwo gia kuonio niwe na kuonio ni agirire na please ona mundu meneuga ni sorry mundu meneuga ni thank you let us women tuerute ciugo ici thank you ni undu mwega waheo ciothe uga ni thank you waheo cia metha-ini uga ni thank you ciorire uga no thank you tiga gutua no kawaida ti kawaida wakenio pio mure thank you
watu korithio pio ugane pio mwathani arogoco to tukiri hano ndo ande tweno nyokuona nginya mutwe ni mareka ogweri ni mari undu maranyita mwathani arogoco ngwiraga handi theri na ningeragia muno ni undu andu aya ti ahuthu atia hotho no ngai arogoco to ni ahete ngururi iyo ya gwitwarana nao kwa haha ngai arogoco amen uguo ndenda kuga atiriri uria we mwakire wa gwaku tiguo mwakire wa gwakwa na please tiga gukobia kwangania uke gwathana gwaku uguo gutingihoteka ni uria njathanaga gwakwa ndungihota guka gwathana na ndingiukanie ngure wike tani ngura gwa Sky Cable twendaga we uria ui no uria tuoka gukuongerera woganiririe no tiga guthie gukobia tononie mundu rumengania agiathana gwake kiundu kiria arathana nawe ureheo ni mucio we wakahare muka wake umenya ni amenyerire na muka wake ni amenyerire tiga kurwaria wa tiga gwikira waku ironda cianda tiga gutuma aturi anyuaga ndawa tiga kurehe kimwathanire kiu mutware sese andu amendaga sese na ndakura cigo ni ngiri 8 na 400 nicio njega 700 magana ngiri 7 na 600 ni yundu na maundu werwo ugago tumeria umenyege no araruta ahuma anogaga gathia keigira nayo kamukora mwathani arogoco ono muthikiririe arogoco Sikoa maina hau ha atumia atenego matuagwo ngombo ni hega muno cokerai turakoigua mimi sasa I will clean mpaka nguo zake sasa be papa ona kiage kuhuragira nguo cia thiini approved tatigona ndimereka ona ketone akuhuragira nguo cia thiini rira nimageragia andu ani hau ni marutagira ngobia matuhuragira nginya thurua cia thiini na nimuramenya thurua cia thiini citu ikoragwo nginya na pupu ni ahuraga ona andu kioe gake ona yo ngigeka ati ona andu hure gake niki tathi uri muhurira no mwire njoire kiria giaku ndagambia nywa na ndanika ukanjira you tell me uria gwakwa kuhana Peres kanyonyo karauga kidole kanyonyonyo kari okuo thank you Julia Jackson arauga kidole Mundu wetu Julia Jackson akamuhurira makofi. Thank you. Mundu wetu Magiga Toto arauga mwe sawa sana. Thank you. Yule mpole mwene igikiro arauga ini sana. Ndani kabisa. Arauga mitambo-ini sana. Kuria kundu gugwitwo Embakasi. Anyabla arauga uhoro ucio ni wa mafio. Mutumia ti bogo ona nie ni tuteithanagia na muthuri wake. Wow. Kusaidiana. Nigetha ciana ikore. Siko wa maina ni mutangathi kundu kungi. Arauga ni hega hau mura na mitheko. Theka biu. Mother maina arauga mitambo-ini sana. My dad alinifundisha BBC Opuda. Kazi ngumu zote ni za bwana yake. Oh yes. Yes. Metogi gukua. No yes. Metogi kwa ukora mutumia ungi auma kugutaya mai no nginya kuigirwo the kwa atu mutungi mugongo tu urute na njokeria tumia haha wona muthuri gwaku anjiria guteithia tiga guthie kwira cia uri uhotete giaku ndikihotete riria gikamenya gitiga guteithio na no gaikarirwo kibunda we cia muceti cogo gaikarirwo kibunda we tondu murathie mukonania ati wakwa ngai niyo kianuraga nguo tiga uguo nginya na kuruga ndia mwiri ni ariruga ndikihotete wewe menya no ngai wa kuhutiria aguteithia tuwira no ririkanage ucio nowe mucio mutwe waku na inyua rume inyue murahika inyue nikio murathuguo tondu nawe ni kuri mahikirio matirenda kunoga watuirwo ngomba tonge ndironire arahurwo tua farafara ndironire arahurwo niki ni undu wahingire kwa mutumia uyu mutumia ucio aramuhura ni undu wa amutumite handu akaikara oi muthu ngiuria amuhuragira stage ngirugamio guo ngari ngiuria niki mora kwathi atia ngirwo uyu ri atuire ahuragwo guo tondu wahingire kwa mutumia uriku riu atuire athagwo atuire akagwo mathuri mahura atumia no rirehe topic iyo urirehe topic iyo hindi mwori tuhe kibindi kiu kia topic ino nigetha tumenye wega
please no ndũgagĩathane ningĩ biũ gwatha kũũraga aca rekei tũikare ũrĩa Ngai atũmbĩte. Women we are the head. No tondũ twĩ mĩtwe atumia aitũ ti ngombo. Rekei onao tũmateithie harĩa tũkũhota nĩ ũndũ orĩ gũtirĩ ũtakenagio nĩ wake, gũtirĩ ũtakenaga mwega na atarĩ na mathĩna. Rĩu ũtũire ũgũraga mbeca, ũrutaga mbeca cia ndawa, mũtumia waku ũkamũtwara thibitarĩ, we nĩwe wamũrwaririe. No ndawa ti icio aranyua, ndawa nĩ rũrĩmĩ. Mũcokie thayũ. Hallelujah. Mũcokie wendo-inĩ. Yes. Ndamwenda gũkĩra mbere. Aya. Kana nĩ ũndũ tũkire ũmũthĩ twĩna black na green nĩ atwenda. Yo ũrĩa mũraria. Ndamwenda gũkĩra mbere. It is true ladies work more than men and they become stressful more than men. Ũngĩona ũcio nĩ mũndũ ũikairwo nĩ wĩra pia. Nĩraigua sisi huwa tumeachia wanawake majukumu mingi. Aki I salute you ladies. Ona thĩna rĩ nĩ ũndũ rĩrĩ mũtumia nĩ arongithia. Nĩ arongithia. Na no mũthuri aingĩra ũrĩa twĩrirwo aroraga mũkaũru mamona gatigithio nyondo agatemanio hau karĩrage ambe akĩrehe mũthuri irio. Rĩrĩa ũngĩthire mawĩkĩre kĩrĩa ũkũrĩa ũreke tu akuongithĩrie. Maũndũ mamona ona thiĩ na mbere na gũthoma. Damshe mwarĩ wa Ndũng'ũ arauga njũkire avai na ithuĩ twakwĩra nĩ twakũkwata ũweni gũkũ kwa Sky Cable TV Kenya twĩna thũkũmia Ngai meva na ũikare mĩtambo-inĩ na wĩkũrĩa ngariko cia koya ngariko cia Ndandola ũkambani nĩ mũgĩkũyũ no ndona andĩka kĩkamba ndamuonithio na nĩ njũĩ gũkĩnena njũĩ gũkĩnena mũndũ ciko wa maitha no gũtheka aratheka he mĩtambo-inĩ sana. Peres Kanyonyo karauga dada ũcio aria ma atumia thikũ ici nĩo maretha na nĩo marathomithia ciana gwakinya gũthomithia thuri makora makaumĩria tiothe ani Nyambura woi thengio mũno nĩguo mwaria ma mũndũ ũcio cikoragwo ũkaroho nĩtũra kũbatara ũcera o gũcera mĩciĩ-inĩ itũ no menye roho ndatindanagĩra na ũhoro wa mwĩrĩ ũhoro wa mwĩrĩ nĩtũtindĩkane naguo nginya rĩrĩa tũkarĩkia. Mũndũ ũretwo Mũthũngũ Mũira auga ui leo kipindi iko choje sana. Mũndũ ũretwo Ciko Maina arauga ndatinda ngĩtheka ũhoro ũcio nĩ mũthaka sana. Mũndũ ũretwo Dan Shemore wa Ndũng'ũ arauga wendo nĩ wĩ sama sana ũkĩrĩanĩrwo nĩ andũ erĩ mendanĩte. Mũthũngũ arauga wendo wĩ sama na nĩkĩo tũrĩ gũkũ gwa Sky Cable. Eunice nĩ ndakuona na mũndũ ũretwo Kanyonyo nĩ karetwo o rĩngĩ. Kanyonyo ũcio kamĩtambo-inĩ nĩ ũretwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthũngũ. Mũthũngũ nĩ areta kamũndũ gagwĩtwo Kanyonyo. Virginia Jerry arauga tuned sana nĩ ndakuona Virginia urauga no kwĩrorera ũragĩrorera. Sasa papa yake itaipata wapi and they clean as fast as they remove them. Waigua arauga atĩrĩrĩ nyamũ ĩno yake kugaga no mateithie kũhũra rĩ ngũmĩona tondũ arauga atumia ithuĩ Ngai nĩ akoragwo atũteithĩtie. Nĩ hinya mũno ũkore mũtumia ahũrĩte nguo igĩrĩ ciake cia thĩinĩ cinyanĩke haha. Tondũ ũngĩkĩgorwo wahũra igĩrĩ ũmũthĩ rĩ gĩtigo kĩonania ira ndũrahũrĩte kana ndũragĩthamba kana ndũrakĩhũrĩte. Mũtumia mũcitĩra nĩ gũtũruta nginya twana tũtũ twa tũirĩtu. Itoĩ kana arũme nao nĩ marutaga ciao cia tũhĩĩ. Tondũ mwana wa kahĩĩ responsibility nĩ ya mũthuri ya gũthomithia mwana wa kahĩĩ maguo. Mwana ũcio wa kahĩĩ ekĩrwo nginya ũrũme tondũ nĩ mũndũrũme. Rĩu thikũ icio ũrakora nginya ciana citũ cia tũhĩĩ ciĩna guoya tondũ mwana ũkoragwo othe niĩ ndĩrathiĩ okorwo nĩ kahĩĩ nĩ niĩ ndĩna kore nĩ kararũmĩrĩra githe gatigĩko maũndũ ta mũtumia nĩkĩo ũrakora anake makarangĩte nginya njuĩrĩ na mekĩra nginya media tondũ mamenyeria indo ciothe marona mamuo magĩthiĩ saruni marona nyina. Koguo ũrĩa arona nyina agĩkarangwo njuĩrĩ nake mwana ũcio nĩguo agakaranga. No korwo makorwo na ithe makanika gakeraga ona geko mahaha na gakonia gakarĩrwo hau ona gatekwahũra kĩndũ gakonio ũrĩa gwĩkagwo. Mwana wa kahĩĩ responsibility ya mwana wa kahĩĩ nĩ ithe. Agathomithie maũndũ akonio gũkorwo wĩ mũndũrũme rĩ nĩ kuuga atĩ arũme nĩ atĩa mekaga.
nona riu ko njerie nie mwana wakwa ndi mutumia ona turuta aci tuciana citu cia tuire tumia ati we thamba ngue yo ruta by the way turoraga twarike gwithamba ri mayo gacoka kaigura mfereji ugathambia gakuo gaku ugakanika koguo riu nikio muthuri uyu arauga atiriri twethaga na tutionaga to nginya uhure yo ona ruthikati ona kamwe tu ona ndukambiririe na ciothe by the way ona ikoragwo iriri eta not a surprise na tuga tugoikarirwo muraikarirwo na tuga tumia na inyuĩ muthuri waku eka kaundu tiga mwigano turia maru cokerie ngai ngatho no nake omwene ni thengiu ithe wa ng'ania nganyita tumaundu ni gucia koguo we wethaga ciake okaga ithe tumia uguo ni gutuhana ta rudi ndethamba ndatiga ndamianika nganyita tondu cio niguo mutugo wakwa ta mundu wanja tondu ni twarutirwo ko turi andu responsible nganyita no athuri ri makireo gathina ndio kana kwa cio iko cie nene no mundu akona no cia tumia letaga thambutha Ujaro meta ke sabaci ona inge meka manyatha ona la we bomu aru by the way ne cio maga Kenya na ne kyokora ne uko aginya mwana wake we sasa ni abama kama nane kuongera atumia woi na atumia hamurore arume angine maragekera mweri o kare ari nako ndwitoka akiuga mweri ithatu gaka ni kanifitaga we tondu niwe mwene ri tondu niwe kanunga ta riu ngeheria nguo ici ri gakorwo ni gaikaru wiki ri thi kununga no kunungirirwo geria gugathondeka ari we mwire ikira gaka reke nguthondekere gaka to ni kindu giaku na mwiri umwe so please marorera itu indo tu no wega bado na merute na gutuhura gona no menye no wega no riri riu menye atuire na kokau no arathie kububu uguo riu nuamenya ndikwekira no areka uguo muthondekere tu muthondekere muthondekere mutikarekage tuikare na tuo na nigetha nake mutumia akahota kuhura wega ri nake muthuri ri magagithiaga wega mundu aithinaga tishu kega kanene ithe ndiugire mutumia oke mumuiritu ngiandikitwo handu wira ndamucayagira muno na mundu ucio kuria andikitwo muthuri mwena mucii ari mwiri munene riu akora kinya mukiga na vesti no hare gatagate mukuru muthuri hayurite ki bubu tondu ndane huyo wega na atinda gicera riu mukuru muthu wa biara iguru wa nguo-ini wakinyoha riu gwakora ciarĩ to umoka riu ati mwana wa muiritu mawandikitwo wira wa maidi mana we uri hura kioro kieni ona mutumia uria mugi ri to ria mutatigaga tuticio ri please ona ithuĩ tũkũnjagĩrei rĩu ũgaconoka mũno koguo arome tondũ rĩngĩ karĩa wathiĩ warĩha ciringi 10 rĩ ũranengerwo kanyamũ kanini rĩu kĩoguo rĩgatihota gũthondeka please akiuma rĩ o ũrĩa inyuĩ mũtatigaga tũnyamũ tũu rĩ ngũnjagĩra kanyamũ kaigano atĩa njikia handũ njĩra ona gakarĩ gatitigagwo wakorwo nĩ mũkũrĩa indo icio mũtigae kuona maũndũ mangĩ na wamenya nĩguo ĩkĩhana rĩ wamenya nĩguo ĩhana rĩ wĩhũrĩre no mũcitĩrĩ arũme arĩa mahũragĩrwo nguo icio cia thĩinĩ tondũ ti othe mahũragĩrwo ũngĩona nĩonaga nĩ kĩndũ kĩa aibu kũnengera mũtumia hũre seriously tondũ nake ndarĩ ahũra yake nĩ kĩndũ kĩa aibu mũno gũtuĩka nĩkĩo ũrahũrĩra mũndũ tondũ nake wĩra wake onake karũrĩkũ karete no arũme arĩa mahũragĩrwo mũcitĩrĩ nyambe ndeithia atumia na we mũndũrũme we ũtahũragĩrwo tiga gũthiĩ kũnengera mũtumia aku akũhũrĩre thiĩ na mbere tu noguo mũraikaraga hau tu no nginya tũthondeke nĩgetha tũthondeke mĩena yothe no rĩngĩ mũtumia tondũ ndamenyerete kũrutĩrwo ahũre yahota kũrehe ndigano na mbara thĩinĩ wa mũtĩ tondũ nĩarekera ahũre na ndanehũraga rĩ nĩekũrigwo kaĩ ũyũ athoma kĩrĩkũ na tũtiroka kũmomora mĩciĩ tũroka gũthondeka mĩciĩ mũcitĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũkore kwĩna mũthuri ũrahũrĩrwo nĩ tondũ o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩrĩa yaigirwo hau mũtumia ũcio nĩoire agĩthiĩ kũhũra do you get me o rĩrĩa yaigirwo hau rĩ nĩoire agĩthiĩ kũhũra koguo gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩambĩrĩria o harĩa wambĩrĩirie rĩ hau noho watereire mbaũ nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũhũraga na ndũkanatige tondũ rĩrĩa ũgatiga nĩ gũkagĩa thĩna no we nawe ũtahũraga rĩ we nawe mũthuri ũtahũragĩrwo rĩ tiga kwambĩrĩria kũneana tondũ ndekũhũra tondũ ndahũraga nĩkĩĩ tũiguithanie tũroge tũthondeke mĩciĩ mĩena yothe nanyita koguo rĩ andũ marie maikare thĩ maiguithanie no andũ mehure wega tondũ nyamũ icio nĩ irwaragia andũ na kũu na inyuĩ rĩ tũnengeraga ikanyamũ kaigana tũkiumagara nĩ maneagwo tũkũnjĩra igaticio tondũ rĩu nĩ ũndũ wa
gwithondeka mwathani arogocwo na Ngai no mwega. Thank you sana murori wa Sky Cable TV. Ndirona mathaa maitũ nĩ mahana ta makĩinĩkĩrĩra na nĩ wega we ũtũciagira na ũgatwandĩkĩra message mũthenya wa Tuesday. Ndirenda tũke na topic ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Reverend oiga yume arĩkũ twari tugaure horo harĩrĩ maũndũ marĩa maria wonaga kaũndũ karĩa mũthuri we wonaga mũtumia eka uno mwendete kona wona boeka ma no tukumumena kuboeka tukumena mundu ukai wa boeka no kona rĩngĩ mwĩrĩte maita maingĩ no kona rĩngĩ na wamwĩra nĩ hĩndĩ gũkũ gĩa kũĩ nĩ kũrĩa andũ matakanagio aya we nawe mũtumia rĩ kaũndũ kana nawe wonaga mũthuri waku ukona makaũndũ kaumaga kũnogia akiri no menya rĩ no ũrie no kore kĩũria kĩu ũria nĩ kĩgiaga ũngĩ ũndũ ũcio wĩ gwakura kũboa nĩ ũboaga ũngĩ no ndaga ngĩoria atĩa tondũ ngĩka ũndũ nginya ngĩra mũthuri wone ruga kama ndamwĩrwo ũyũ gũkũ rũrakabangire nĩguo gakotoro tumeirio nĩ wega twaranĩrie nĩgetha ona acio angĩ matoĩ rĩ makome na maruo mau na mathĩna rĩ mateithio mamenye megwĩka nĩguo nĩ wakĩigua ũrĩa mũndũ gwĩtwo Reverend auga koguo tũgĩũka gũkũ mũthenya wa Tuesday ũkorwo wandĩkĩte handũ na nĩ tũgakũhe namba citũ cia thimũ nĩgetha ũgĩtũhũrĩre nĩ tũgagũcokeria message ciothe ona wahũra thimũ no tũkoya na nĩ tũgakĩaranĩria gũkũ gwa Sky Cable TV. Inyuĩ mwandĩkĩte ndũmĩrĩri cianyu nĩ ndĩramuona sana Ngai wa mũrathime na Ngai amwĩke maũndũ ma ũtugi nĩ ndamuona no nĩ tondũ wa mathaa maitũ na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrakĩrĩkĩrĩria ndĩrenda mũtungatĩri Bishop Papa Kush amwĩre bye nĩgetha tũcoke twĩrwo bye nĩ mũndũ gwĩtwo Reverend. Twaumĩra haha nĩ tũroka kĩbindi-inĩ kĩtagwo menya ma kĩu tũkwĩraga ũmenye ma thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na ngwĩrire nĩ aroka na mũtumia wake ũmũthĩ koguo thaa 7 ũikare mĩtambo-inĩ nĩgetha ũigue ũrĩa gũgũkĩrwo thaa 9 narĩo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo Excellent Hope and Home and Properties. Nĩ tũrendia mĩgũnda na nĩ agũkorwo gũkũ director wao nĩ agũkorwo gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya nĩgetha wewe na kang'otore gaku ona ge kanini nĩ ũkũgũrithio mĩgũnda kũndũ gwĩtwo Matu. Koguo ũikare mĩtambo-inĩ thaa 9 tũgũkorwo na Excellent Homes and Property na nĩ ũrona nĩ tũramĩtangatha mũno gũkũ gwa Sky Cable TV. Koguo mwene nĩ agũka na nĩ ũgũkĩmũria ciũria iria ciothe ũgũkĩbatara kũmũria. God bless you sana. Thank you. Ngai akũrathime mwĩroreri witũ nĩ tũkwendete rekei twĩte Ngai nĩgetha atũthondekere mĩciĩ Ngai eho mĩciĩ itũ nĩ kũrũgama. We love you na Ngai athondeke mĩciĩ ti ya kũgwa nĩ andũ arĩa maikare thĩ macoke baranginyo merane sorry na thank you. Ciugo ici ciĩ goro na nĩ njega. Namba itũ nĩ 0722 46 70 11 0722 46 70 11. God bless you. Amen. Nĩ thank you mũno mwĩroreri wa Sky Cable TV nĩ tũrwa gũtũthikĩrĩria na nginya ona gũtwĩrorera. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega wĩrutanĩrie gũtũria kĩhiko gĩaku na mũciĩ waku nĩgetha ũrũme tũmaũndũ tũnini tũtikae gũtũma mũhĩtanie tũmaũndũ tũngĩarĩrĩrio arĩrĩriai nĩgetha mĩciĩ ĩrũgame na maũndũ mothe no mekwagĩra. Ũrathimwo nĩ Ngai nginya tũkonana hĩndĩ ĩngĩ. Thank you sana ndamũtiga moko-inĩ ma Ngai tuonane thaa 7 twĩna Bishop Gitonga. Niĩ njĩtagwo Rose Praiser na njugaga I'm God favorite material. Amen. Amen.